Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Jugona wawa ilimu na karibu mokurino tugishowa showa. Love you. Showa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Showa mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukajirira na kumulika mathogora maido thini wa thoko ya Posta mwena wa Moro. Tugitelefoni mwari kwitu Joel Kimani wa Juguna. Thoko-ini ya Posta waruire fere mweri redio gatagati-ini ka 500 na 600. Marigo ngoro emwe makendio gatagati-ini ga ciringi 350 na 500. Nyanya ithatu ikendio ciringi 50. Minji gacuku ga kilo 2 igathimwo kuma ciringi 80. Marenge makendio gatagati-ini ga ciringi 250 na 350. Ngwaci kaneti ikendio 100. Nduma ithatu nacio ikendio 100. Gitunguru kia ngwaci gikendio ithatu ciringi 20. Avocado imwe ikendio ciringi 50. Guku nacio kabici ikendio ciringi 20. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM mathogora ndunyu-ini kuma thoko-ini ya Posta Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Juguna. Tuigire mwena wa Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua kule murikito Patrice Mbili aratutariria uria mathogora ma indo citiganite mahana mwena ucio. Tukimulika mathogora mwanya ndekinyetie thiini wa tauni nini ya wendia ya Wakahi gicui-ini kia ubunge kia Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua na mathogora mahana to bebe cirendio na kilo na o kilo rendio ciringi 75. Mboco nacio cirendio o kilo na cirendio gatagati ga ciringi 75 nginya ciringi 80. Waru irebe cirendio gatagati ga ciringi 950 na ciringi 1,000. Guku nyanya cikendio na kilo na o kilo ni ciringi 65. Minji cirendio kilo ciringi 80. Ngwaci kibango githano cirendio ciringi 100. Guku avocado ikendio o imwe gatagati ga ciringi 25 nginya ciringi 40 kuringana na uria igana. Kuma tauni-ini nini ya wendia ya Wakahi thiini wa gicigo kia ubunge kia Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua getagwo Patrice Simbili. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini ngikurithiria onjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Agora no, me dá de que agora
Etago Kimani wa Turako arurutagwo password aruretio mwe kwemwe kuma kuria matura-ini ma Qatar Doha arakinya ndagika 36 thutha wa thaa 10 cia hwaini. How you doing? Umuthi ni aramithi ya murigitani ani ndo agitumi kiu hwaini une tutanyite mundu gwitwo Dr. Kenothia Jenga ucio ari makuria gwitagwo St. Peter and Ann Medical Center kuingira guku mathaa ma thaa 11 cia hwaini. Tucokerie ciũria iria twina cio cia ũgima wa mwĩrĩ na toguo wikagie na ihinda rĩega mũno rĩa gũtũtarĩria gatagatĩ ka maũndũ marĩa marĩ kuo na makĩria marĩa mahutainie na ũgima wa mwĩrĩ. No mbere no karibu 22989 Inoro KE Njuguna Elimu Official karwimbo arĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra ithuĩ tũigue wega mũno tũgĩcoacoa twĩ hamwe. Karibu, niye njĩtagwo Njuguna wa Elimu.
titago kalwimbo mukurino ndo wa mutumia omwe wa kuroterwo ciana ni kuihangira. Hello Gitogondi, how is it? Gitogondi is okay. How is Limuchi? Limuchi is even better. Kwambira jamu imeisha. Kwambira jamu imepungua kidogo. Direciria tiriri. Some road users matiri maracoka barabara na ngari ciao, or they are using public means. It is true. It is very true. The traffic is not as busy as it is normally. Direciria ni haina change hanini. Which is not a very bad thing anyway. It is true. Kule adu kiube as people, as individuals, but it is terrible for the government. It is very true. Na mutongoria wa bururi dinaigwa tari ohoro wigi iruri dananyura dinaigwa tanyura ekuria mamba thake hana title D na no ndu mwega areka by the way akuheana title mundu wina taito handu hake ri ni aiguaga iganire ona ukiha develop ri ni ukoragwo ukimenya hau ne haku kwanja muhetwo ni president ni ukoragwo na assurance hau ne haku uhetwo ni president hidio president ucio ariho nona hidio president ucio ariho ni uko na assurance mutingehutio no ucio umahoka thirikari ingiri there is a big need to worry. Nyona atiriri nona reini hocio wa muhe hidio mutihutagio atiriri nona biashara cia president ndionaga ta kuheana taito tari afeye fataraga president in person. You see ni ahuthagira mbeca nyingi muno logistically ikagatiriri ikoragwo iri PR itondu nitorio ngiuma haha ukahe andu mai na mitungi na gukuturukana logistically ni urahuthira resources nyingi muno. It doesn't make sense, but when you are there already ukiheana mai no kihurwo bicari it makes a lot of sense. It is true. President ni agaire gukorwa agituhingurira fara gikati wira wa taitwa negere akinegere county anyway not otulio ciana ciake ri na ni baba witu ri tutiri tukuga ti baba gutuciara ni baba wa bururi uyu kwa inda ri era mundu mwagiri atiriri kana ndige gukwira kauga hotani tingi mwita ni mutongoria wa ihinda riri ti baba wa bururi bana baba wa bururi ati agiko women rep ni maito wa county ri maito au yana cia kenda cie maito anyu ni wa muratha wow maito anyu agikana wanyu ndukimwita maito ko wabira ingimwita mubunge muthure isi andu airuri ni mari obsession ya koguruki ati gwitaga muteti ati maito akababa what the hell agiko wimenire pune maito wa county ri gavana na kile baba wa county na keseli tani mama wa Kiahu-ini ndio wa Kiahu muzie nike atiriri do you mean gavana wa Matangi ni baba wa Jomo nitwe baba wa county yo no acha he's just a leader women rep ni maito wa county gavana ni baba wa county senator ni mama wa county mubugia koti wa nyure ni mama wa Kiahu-ini na MCA ni wake ya hiyo atiriri katiba ya Kenya uge wayo wa mbere all sovereign power belongs to the people. Hinya wothe sovereign ni kuga atiriri utari na exclusions na riri na kindu kingiigana ndio na hinya ucio utari gicungi ni hinya utari na gicungi uroka fo ndurathimirwo hinya ucio yo ni sovereign power riu we baba wa bururi baba witu wa bururi akiri mambatha wake ubunia gutwambatira na madafu
Nĩ njũĩ uma Mombatha rĩ. Ndirĩ ndeciria kaũndũ kau. Nĩ baba wa bũrũri. Auma Mombatha rĩ. Tanganyika rĩ. Makiaddress president wao rĩ. Actually matimwĩtaga mheshimiwa rais. Mamwĩtaga mama. Mama Samia Suluhu. Mama Samia. Mamwĩtaga mamu wao. Hena kadenge ĩrarĩ town hall session imwe. Uga atĩ unajua hao wanaita huyo rais wao mama yao. Kiraria Samia. Rĩu rĩ ona ithuĩ rĩ ta andũ airũ rĩ. By the way ekengwĩre. There is nothing like this is a spiritual father to you. This is your political father. No. They are just you call them spiritual mentors, political mentors. Ni mentor. But you cannot call them your mentors. Most of these, ndagakorwo ati ni mentor, ati niwe mentor waku politically. Na nduri urona giti. Na no gwiteta maita matatu na mentor waku akingiraga ucio ti mentor wagirire ugwe rita rimwe akunyite guoko akuonerera kana agikunominate yona utuika na nomination ni kiri mentorship unyi aire tukaijera manominate go makoma mentetwo hago mena mentorship ya gikiro kia iguru mentetwo Magayo kama attribute nomination hiyo hari Ngai. Ati Ngai. We know what happens. Ati do you know ma? Nida horirwo thaigiria hwaini. Giro you've been shortlisted. Hey. Why? Ati God is good. He the very true. Ona uka guturia maru kanitha-inĩ rĩ atĩ niĩ nĩ nyonete Ngai ko nduge kĩrĩa wonete ati going forward ni twendo to unlearn ona guthomokwo ni twendo tuthomokwo oro akuga ati this is my spiritual father, this is my political father, this is our father is a county, this is our mother is a no actually mari ciana ciao if indeed they are your father I can never find you na mamu wanyu uthie kuo karugirwo uthiurie kuo na maiya idori cia county ri ugakigairwo manyita ikana ukandikirwo hari andu magi succeed indo iriku nie ri nona mutimia wako akwe shabiki wa Njomo ni rite muno guthikiriria Njomo ati arutiriaga kumuigwo hindi ingi geka akividi geta umwithwa wene riu mai wife ri ni agithikagiriria u Njomo ni gwakwa ndagucorwo tatu hapana hakuna ati aka celebrity wow you see this fanatic ucio uri to a very big extent no kana gaku ri tunuona Wairimu na Mboina no matucore ithuĩ to ni ithuĩ na ithuĩ tukimenya kia gikurio mucio gukirio mucio so that one has no problem na kwaja ungikorwo wina twana tuingi tu ni twagirire guku by the way ni mundu ura wari na ciana nyingi muno thiine wa thi the woman ti muthuri acia thuri ona no ukokinyitie ciana igana rimwe no itiuikaine cia mutimia omwe mutimia uria wari na ciana nyingi piu ari na ciana 69 children etagwo Valentina somebody au Russia karutetie kuohoka tu history ya mutimia ucio ri iko efani muno etagwo riri Valentina Vasilyev akugo ni kuri marito marikaga uguo ari na ciana 69 ciana ici 69 ni ri macete na muthuri umwe manyitanire andu ri gutuikaga atiriri uyu Valentina ri kiria ovulation yake yari iguru muno nake muthuri ri libido yake yari iguru muno ovulation ya mundu wa kawaida ri o mwaka ni ta mieri 9 he mieri 3 ata ovulataga riu ucio ni athiari ri ta 15
maita 15 mwezi mwaka one au maita ti wale u ene wana ko 18 andu acio ngari mari ni mugatuma ri ucio na gakwa ari na ciana 69 hari ciana ici 69 macete na muthuri umwe muthuri uyu ri ni ari na history ya mahatha na mutimia onake ni ari history ya triplet oguo ri riu ageire ciana 69 no in fact nake mulumeri ni ahikirie mutimia ungi ona mutimia ndara muigania akihikio ungi nake ri ru ciana cia muthuri ucio ciothe ciarĩ 87 cia muthuri umwe ru intoto to nake mutimia uria ahikirie ri onako ko gutiagĩagwo mahatha ri muthuri uyu ni ahotaga kumuhe mahatha na twana tutatu riu uri muthuri to cio ri ucio ni muthuri wageire uko akiricognize ne wa muci no riu kunjira ati anga ni ukuricognize mureti ona ari okamutugo kangi ari kamutugo kangi na ni atimia itu mena kamutugo kau na itukumakania mareka atia atimia itu mareka oguo na ni mambiriirie na ndiika waku ni ari waku ni ari gikiro kiriko ni kangeika ni karegeire ene kukambagirira murutani muwe wakirira kau karegeire kambagirira o ari kau gakwambia o ni araumire karendi ni karendi ukigetha thau kariu ningi twara githemba kiu tiwita gerendi ati karendi siwa tinya aicho akaregeire na nyakenyua ri mena kamutugo kangi ndironira ndiramacuthiriirie ndio araigua boy na ngamurora uguo ngamuthimira kambeini iri kwambiriria ni marainira ateti wega gutukira kuinia muteti MCA harudu marainira MCA uguo ukona mathunguthai ukona mena nginya ikinya merutite iraugirio mainira MCA ndona gwakwo ringira na rwimbo turia mulimani Jekana jekatire maroro weka wega niwe oreika ndirehaga oru na oru ne tondo nde mugikuyu Jekana jekaitire maroro weka wega niwe oreika ndirehaga oru na oru ne tondo nde mugikuyu na ni hoye ne nyenda thayo ni hoye ne nyenda iteo nikionde ikaragia na nire oru na mundu ni hoye ne nyenda thayo ni hoye ne nyenda iteo nikionde ikaragia na nire oruna ngoro ya kwerendo thayo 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 oi thayo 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 ngoro ya kwerendo thayo oi thayo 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 yeah thayo terendo thayo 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 taya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tuthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ndiakagwo taya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tuthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na nĩ hoĩ nĩ nyenda thayũ nĩ hoĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo nĩ ikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ we nĩ hoĩ nĩ nyenda thayũ nĩ hoĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo ndĩ ikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ ngoro yakwa ĩrendo thayũ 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 oi thayũ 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 ngoro yakwa ĩrendo thayũ oi thayũ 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 yeah thayũ ndĩrendo thayũ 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 tũthiĩ
nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that. Tulia mulimani. Ai. Ukatumainere. Oh yes, leo tunakinyia dakika 8 mbere ya thaa 11 cia hwaini guku ni ceceni akuwe na wendero ngugeithie muno ndageithika muthuri wetagwo Makombe Pilot. Makombe, you know Makombe Pilot? Of course, who doesn't know Makombe? He says hi. He say hi, I greet. And of course arajira atiriri on 7th June this year, 7th June June next month, is it? Next month on 7th nagakorwo akiondeino atuike pastor akanitha wa priesthood ndetuko kona oria ndetuko kona Mwagiza Kayo na pastor JJ aya igua coincidence na leo Saturday no ri kiama wa matu ni ule kiama wa matu ni my neighbor acio ucio ni wetureretwo nake uhonokio-ini kiama wa matu nake ni araondeino Saturday no atuike pastor wa kanitha uriku wa priesthood ukware itatiga Saturday gatinda kuonani gathi kuona gikunurano gia priesthood ule giko kihana ithuĩ gwitũ nĩ gũkunũrwo kĩa biũ nĩ ndari mũkunũre aya ni ndari mũkunũre gũkunũrwo kĩa biũ nĩ atia ithuĩ nĩ gũkunĩkwo tũkunĩkagwo kĩa biũ tauga wega gũkunĩkwo okay mugakoma hara kĩgongona-inĩ mukaigĩrĩrwo mugakona kanju kanju nĩ kinyamu kĩrĩa kĩhana kĩrinda ti kĩa gũgĩta kinyamu nĩ tama ũrĩa ũhana rinda tama kanju nĩ mũtũ that describe wegega kanju rĩ nĩ nguo ya igongona mĩte ĩhana kĩ ndinongoro ite kimio tataria mundu tari wona ihana kanzu ihana rinda asha ihana dress asha ihana dress uti dress ihana uguo ihana night dress acha ihana uguo ndari kimukanda no ukome nayo ihana kanju ihana riri kanzu unaona kanzu ina Islamu ihana uguo leo ni ile ndekira kanju ya white na F4D ndari na ya blue F4D ni mucibi uwo hagwo Njohero ucio witagwo F4D. It is very significant. Ohana utumetwo ta mukwa ni hari utumagwo ta mukwa na ni hari ungi wa matiri kama sujuro ucio iyo ni imwe that is one no rugo kiringana na kanitha yanyu ria mwambatagira ikiro ri F4D ni yugaga wi gikiro kiriku mundu abagia na iriku tauni ngiheo ya iriku awe ndungiheo ngiheo na njiro ona njiro we ndungiheo kuna we huwezi pewa no koria mwisho karikia we mutungatiri majo kuna ngai uhoyagire andugo ni ndu hinya ai ko Paulo ari munyariri aya kane nyariraga andu ngai ni piu ni Paulo kaya be kutaririo ria gwitu ithu tukunuragwo kakunura nuona aya ta hanane ni uragunura no gukunurire atiri gukunurire ta balozi dute gatogo aya kija mutu mukunura naga gukunurire takani haya riu ri ugekira kanju ina kanju ugacoka riu okay ugakomio haria mbere riu haria kigongona-ini mugacoka mukahumbirwo riu ithuĩ ri tuhumbiranaga na kiria na cuka wa kigongona ukahumbirwo cuka wa kigongona ni hari cuka ukoragwo hau kigongona-ini ugakoma hau ukahoerwo ukauga mehitwa riu utari urauga mehitwa ukamba gukahoerwo ukarutirwo igongona ukaekerirwo mucuma hau uguo kuri kanitha ciikira mucuma kurigite kiraga ni utheri acha nikuonio uria ega ndungitatirio mucuma
Gigo komete uge gafu kana wikunure iuri no igwa riu wona mwahoero riu muko gukunura gwa rimwe no mukunuro muri aingi kana we wiki riu ni ndakunuritwo turi aingi mwehumbirite na kuu thiini gubi na gutienda mundu kurite tuboco aja rukaingi muhumbira nginya haha njohe o ti gubi ni kundu guothe ni kundu guothe ahumbirwo riu wona wakirikia kuhoerwo ri nona mucuma waku ungihora mucuma ungihora we ndungiamurwo niki ni mkuhoria mucuma ungihuhirwo na kuri guti mundu wa uiru utakiri mundu tarenda kunuru riu wahumbuka nyamu-ini yo riu wona warikia ri ukihoerwo ri ugakihumburio riu nu ugatuika no wagikunuruka ugamihitwa riu akoo guthia gikiro kiu kingi wakineo muthigi kana ugakinengerwo bibilia na ki uguo ugatuika pastor riu Saturday no nirio tugathi gukunura kiama wa matu na no nginya ngakorwo kiama ndangiamurwo ti matu matu ni brother ya riri ya Kinyonga murwanyine ta Kinyonga twamwita no niritwa ria wanake-ini ririuka rithiite ugu nginya riu agituika muthuri rimwita Kinyonga na ni umwe wa andu aria twambiriirie kanitha itu nao arakurwa kanitha wanyu riu kiama ri wanyu ni guthira rathira kiama ri ugutigwo na kiremba nyika kiama wa mature kiama wa matu tenere twari akurino nake kiama wa matu akiruta kiremba wanyita nono waratungata Ngai ario pastor riu ndi akwire kanitha itu ni rathie gikaga ati toru no waigua aria mari akwambiriria ri umwe no waigua ni ithe mukuru riu uyu wa kiama twatho ari ba kanitha itu na ni erigite kuhuruka na mamu wao riu mamu mukuru wa kiama nake ni arahurukire riu nona riu turagithitwe riu kiama aramurwo kanitha wa but he is a very good pastor, very good atungataga actually ona tutimenya kiama rimwe ni wa kanitha uriku tutukora agitungata andu othe na amukoragwa kurino no aratungata na amukoragwa idi no aratungata arakiamuru ari na kanitha ucio ri riu ri hau haitu riu no nani no thiage priesthood ya hau hai no thiage ona kana ya guku Nairobi tondu priesthood ina ya guku kwaria kwa kamuti-ini tondu ri no na ni thia na ikuru ni haraihu no thaya riu metamuranirwo na ni tukiura ni tumu so riu ri tugathio ya Juni ya pilot ya makumbi pilot no kanjikania ya kuhiriria no ino ya okay tuthie kiria tuthie iyo ya gwa kiama na rio rucio ri ni ndigoka ni ugacua wiki ni ndu ni ngathi mathiko kwa muciari wa engineer Karanja ici ni kuone tuguciaria riri tuguciaria riri nigetha nginya tukihe family yo pole mbere na twambe tuigue mohoro twambe tuigue matemo maya ni mathaa 11 tucoke tuthie na mbere na gucua ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukorino. Good evening. Inoro FM Inoro hwaine mukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ina ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Andũ ana nĩmaikirio ngoro nĩ maabitha borithi kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa gũthondeka njohi cia ibango itũũra-inĩ rĩa kwa Roda icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Boyd augĩte mahithũkĩire kĩganda kĩu thutha wa mbeũ njĩthĩ aingĩ kũmerekeria mũciĩ-inĩ ũcio hĩndĩ ya mũrũrũngano. Officers entered and found as a factory distillation of changa. Search was conducted within the compound and we found a whole tank which has been cemented within the compound where 32 jerrycans of 30 liters each of pure ethanol, making a total of 960 liters of purely ethanol. Further, search was conducted where about amounting to 180 liters of distilled changa, 13 drums of 250 liters each of molasses and also 30 liters amounting to 4,480 liters of molasses and some apparatus, distilling apparatus.
amwe na arĩa maikirio ngono nĩ mwene kĩganda kĩu kũrĩa nayo njohi rita makĩria ma ngiri 6 ĩthũkangirio nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya birigiceni ĩyo. Katika ile upekuzi wetu tumepata kitabu ambaye iko na majina ambaye wamewahi kukuja katika hii mahali. Ingine hata inahusiana hata na ofisa wangu. Nataka kuwaonya ofisa wangu ama ofisa wenzangu. Hii tabia ya kuchukua returns na kuandika majina zenu, hiyo sio haki. Kwa nini you control crime? We are colluding with these bad elements to destroy the society. I want the officers, let us go and analyze these names. And if we find that you are among those who have captured in the book, necessary action will be taken against you. Aikiria matura matiganite kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ moritio mamathage motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩrigita na ndawa cia kĩmerera. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigiti wa maitho ĩtarĩ marĩhi mwena wa Kajiado ya mũhuro tore Mũrĩkitũ wa Cuka wa Kĩari aratarĩria. Mũrimũ wa maitho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya mũhuro wonekanĩte kwĩhĩrĩria na mũno ũkĩgũmĩra akũrũ na njĩra nene. Kũringana na ndagĩtarĩ Blamwel Makoha, rũkũngũ nĩruo rũracũngĩrĩria aingĩ kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ. Maanake tulikuwa tunaangalia ugonjwa specifically ule unaitwa mtoto wa jicho ambao tulikuwa na upasuaji wa bure, tulikuwa pia na uangalizi wa magonjwa mengine ya macho. Asilimia kubwa pande hii sana sana kwa wazee imekuwa ni donda sugu sana, na inatokana na kutopatikana kwa mahospitali ama matibabu ya macho kwa ukaribu, na tuseme kwa kutojiweza kwa wengine wao, na wengine wao pia kulikuwa na ile mawazo ya kwamba ugonjwa huu unaweza tibika maybe traditionally. Oho mũrimũ ũyũ ũbĩrĩkanĩte kwĩhĩrĩria makĩria kumana na ndawa ya mĩtĩ na ya ũndũire ĩrĩa rũrĩrĩ rwa ũkabi rũhũthagĩra mũrigitĩra-inĩ wa mũrimũ ũyũ matathũrimĩtwo nĩ arigitani. Kwa kweli nashukuru sana, maana kulingana na gharama ya maisha ni vigumu sana, hata kupewa hiyo dawa ni vigumu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, maana mmegharimu muda wenu kutuletea dawa, kwa sababu maisha ni magumu sasa hivi. Hata kupata hiyo dawa ni shida, kupata hata hiyo miwani pia ni shida, maana nimesumbuka kwa muda mrefu nikitaka miwani lakini sijawahi pata. Unakuja hapa, unakuja unaongea na daktari, nafanya wasiwaji ya macho, unasema daktari asante. Marĩtie maya hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigiti wa maitho ĩtarĩ marĩhi ĩrĩa itabanĩirio mwena wa Oloitoktok, Kajiado ya mũhuro. This place that we are in is over 200 kilometers from Kajiado. It's a very remote place near the border with Tanzania, and medical care here is hard to come by. Getting medication is very expensive for most of the community members. Getting even access to that medication and even access to specialist doctors is very hard. So what we have done is to partner even with the local government to get expert doctors. We've brought in medicine and we've come here as volunteers to help them. Some of the most afflicted we are finding are women and even the elderly. Gerifo tera Inoro FM kuma Kajiado ya mũhuro getwo wa Cuka wa Kĩari. Matũma mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Shua. Round 2. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Vil. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. Let it true. I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Lilia kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makuritohera tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wa tuginotana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Mahatho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% niko tũrahotire gũtwara direct sales, kwoguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icio iria nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Evariti menyua maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangenda kulema kahũa. Nĩ oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Akenya ingi nimetigagĩra maigua kiugo insurance nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe tu kũngĩthia atĩ insurance yakwe ĩngĩgwa na hau naho ithuĩ Policy Holders Compensation Fund PCF tũingagĩrĩra. PCF ĩgitagĩra arĩa othe moete insurance na njĩra ya kũrĩha claims iria hĩtũkie thutha wa kambuni ĩrĩa ĩkũhete insurance gũthũrimwo nĩ statutory management. Kwa ihinda rĩrĩ PCF mũtaratara-inĩ wa kũrĩha kambuni ici Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company. Niguo hetũkio kũrĩhwo ũkana kĩbandĩ KRA pin yaku na insurance ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha. Nĩ tũrathingata mũingĩ mandĩkithie claims ciao na PCF nĩguo marĩhwo. Cerera www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1 no heo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranirie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, Wadiomo. Today I want to speak English.
Yes, because I am preparing to go outside the country. Oh, iriwa ukianjia kwihariria uri aragia. Ndirathi Uganda. No Uganda kwaragio githungu. Yeah, and it's outside the country. No diaspora na ku. Yeah, it's diaspora. Furthermore, uragithi na passport. Na ndakinya ngamera atiriri. No discipline, no resort. Icio ni ciugo cia hinya muno. Mundu aga mutugo mwega ri, ndire moimirira mega angiona. Ati? Mundu aga mutugo mwega. Ndari moimirira mega angiona mundu. No discipline, no resort. Yes. Na discipline ri ithomagirwo thukuru iriku. Gutire kothi etagwo guo. Gutire kothi etagwo guo. Tondu niguo unduire ohana. Na ndui discipline nyonaga ta yanjagiriria nyumba gwaku. Ona yanjagia na we mwene. Ithe ndorikana hindi twahuragwo. Mwarimu akuhura ri. Ithe mwarimu ti discipline aruga aragwikira. Akuhura ri. Tugakorwo twakoragwo tukindirite exercise book na guku thutha. Nakuo. Na ni twekiraga kira kathuru ari njeru itari ndaruku ona hanini. Tugatwara hafauru wa iriuko. Agathia gagutumira sponge na theinie na akahura uthi ikahana tari kiraka aragwikiriire. Riu wahurwo ni mwarimu gitua njari na mwarimu Kenya njuiri. Marigagwo niki utaraigwa ruo. Akai mwarimu ucio gituanja nake ahana gituanja nake uria watutumagira uguo gwitu udi ucio etagwo gituanja. Haya gwitu gituanja ari mwarimu no riu ri ithe ndigwa mwarimu Kenya njuime na gituanja arakuhura na tondu arakuhura ri tondu discipline ri thiini waku ri ona noigwa ginya ni twekiraga iraka thurwa ritari ndaruku niki turorira discipline ni ruo ni ruo to discipline ri yumaga na thiini ruo rutingirehe discipline yumaga na thiini fauru na nikio thiku ici ri utanahe mwana ihera ri abo muiguithie thina wiha umwire nona guo weka ona nona ndirenda kuruga mahitia mau tondu discipline kuruga mahitia rucio rungi wagirwo ni gwika ona nona na ungihura mundu tamwariirie ri no ruo wa muiguithia thiena wega tongorio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Mutumia ngĩrũmwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na njĩra njagĩrĩru nĩ agĩaga na irima njĩra-inĩ yake ya ũciari. Thĩna ũyũ wĩtagwo female genital fistula no ũtũmaga kahinda kanini ona kanene koimagĩre hau gategũtigithĩria, na koguo mũtumia ũyũ agekora nĩ arethemwo nĩ andũ akenda kwĩikaria na akagiĩka meciria nĩ ihoru. No ũndũ mwega nĩ atĩ fistula nĩ ĩrigagĩrĩrio na nĩ ĩrigitagwo. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra International Day to End Obstetric Fistula, Royal Media Services, the Flying Doctors Society of Africa, M-Pesa Foundation na anyiti itemi angĩ nĩ maharĩirie ũrigiti ũtararĩhĩrwo wa fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital. Nĩ kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mena thĩna wa fistula. Gũthũrimwo na kũheo gĩtanda thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital gũkambĩrĩria tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno na ndĩrarĩhio 0800722600. Nĩ tũnyitanĩre gũcokeria atumia na airĩtu arĩa mena fistula mwĩhoko wao. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today.
letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure, bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku, bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu.
zinatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka, bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Darcy to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi showa. Love you. Showa kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Showa Ni mota mayo akereti, moteo tageo kwa ni mudo, nevo mwadhani adhodekete o, gatwe kamote wa goro. Goro gaya moderera goro, amwere wero ya duteire, igeka no bodarie.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mwamwenda na mumwitigire ndaririkana ũrĩa wahanaga mwana au niĩ ũgĩũka gũka karahanaga atĩa warĩ na ngingo ndaihu kũrabatarania Mũrungu ndona tũngĩkihĩra mohoro ũgwe Kariori na kuriori nĩirikĩtie kwĩhanda thaa 10 njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ mwathani wenda marekagĩrĩria wega mono nĩ warekagĩrĩria tiga no arĩa aingĩria tũmehia mũico-inĩ rĩ warĩkagia ũkahũmũka atĩrĩrĩ arabu rĩ ndũĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa waumĩte mohoro-inĩ rĩ no mũhaka ingĩgeririe gwĩ-prove atĩ no hote kũruta gũthoma it is true ĩtho kaumĩte bingwa nĩ bingwa mũthuri ũcio athiĩra mbere na kũhurũka ũhoro nĩguo nĩwe wagũkinyũkĩirie nĩwe wanginyũkĩirie rĩu ndageragia gũ-prove atĩrĩrĩ atĩ no hote kũmarekereria ndokana ona inyuĩ he kaũndũ mwamenaga andũ arĩ mwega maya nĩ mohoro na njĩra ndaya njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ ndore wa Wairimũ we ũrĩ wa Wairimũ nĩ ũkaũthoma ndĩ wa Wairimũ auga atĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ ti wa Wairimũ ũrĩ Njũgũna wa Wairimũ nĩ ũkaũthoma nĩ ũgũthoma ũkawĩte we ũkawĩte ũrĩa ũkwenda mũthuri ndekaga atĩ ndũĩ ndĩ wa Wairimũ o ta ũrĩa ndĩ wao ndiganyita nduga ndĩ Njũgũna wa Wairimũ of course Wairimũ nĩ witũ nona ingĩ ndĩ Njũgũna wa Wairimũ rĩ of course ndĩ wake now it is making sense on wakĩgĩire Wairimũ rĩu ũrĩ wao rĩu ndĩ wa Wairimũ by the way nĩ ũrĩ wa ũrĩa we tũngĩtua gũtarĩria wega nĩ ũrĩ mwana wa cũcũ wa Wairimũ nĩ ndĩ nĩwe ũrĩ mwana wa cũcũ wa Wairimũ tauga wega Wairimũ akwĩta mamu wanyu atĩa amwĩtaga cũcũ ndũkĩrĩ rĩu wa cũcũ wao ndĩ mwana wa cũcũ wao nĩrĩ netiwakia gwĩtanwo rĩ nĩ thia ĩkarigicana nĩ wageithio mũno ndageithĩka ija mbere ĩtagwo Man Kamuri nĩ Man Kamuri nĩ ũrĩkũ Man Kamuri ũrĩa mũini wa Aleki ĩĩ ndamũmenya ndageithĩka mũno njĩra ngũgeithie nimesalimika wageithio nĩ ngamini ĩrĩa ĩtagwo Steve Touch nimesalimika wacoka wageithio mũno nĩ kairĩtu getagwo Wambui wa Njaũ ndageithĩka nĩ harĩ hakuhĩ karia-inĩ ka rĩrĩ ka itũra rĩa Soko amesema kusalimie sana nimesalimika wacoka wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ ũkuga atĩrĩrĩ ũgeithĩke ngeithi cia hwaĩ-inĩ mwega na akoragwo arĩ wa kũrĩa kũndũ ĩkwagwo gwĩtagwo haya
ndiaririkana no agithio nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Kiarie ũcio akoragwo kũrĩa gwĩtagwo United America na msalimu salimika sana ageithio mũno nĩ kairĩtu kangĩ kũrĩa gwĩtagwo Saudi not Saudi Doha Qatar getagwo atĩrĩrĩ getagwo Sarambae ndiye kariwa nĩrĩthirathirĩte ndĩratigire rĩarĩ Doha it was very very hot last week kũrarĩ na riũa ihiũ mũno rĩu rĩ agithio nĩ Peter Irũngũ Gacaũ nĩndageithĩka mũno mũtũri wa itũra rĩtagwo Ciaro mesalimika sana andũ gũkũgeithia rĩ mũrigitani ũyũ mũrigitani ndakĩrĩ gũkũ twakũgeithia ndagĩtarĩ kuhana atĩa ndĩ mwega mũno na nĩ ngamũgeithia mũno ũkĩrĩ ho bwana niĩ ndĩrĩ ho ndirĩ na ũru to gũgĩkinyia mũciĩ ũyũ rĩu rĩ tũkuonete nĩ tũkenaga ũkware thank you tondũ nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ na mũndũ ũyũ ũkĩte ona twaga maũndũ manene igua wega na tondũ tũkũigua wega ũguo rĩ ona wakamũira ũgeithanĩtie rĩ alia wakamũira wĩingĩrĩte nĩtwagĩa na ndagĩka nini cia gũcenjania mĩario ĩrĩa ĩtagwo men talk very true na I can almost confirm atĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa the corporate ici cia mawĩra maya makoragwo me kĩrĩa me makambuni na maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio nĩ marĩ na gĩthĩna kĩnene mũno kĩa mental health very true very true kambuni nĩ cirendwo cigĩe na initiative ya kwarĩria andũ aruti acio a mawĩra ũhoro wĩgiĩ mental health no nginya actually it's a step yatekirwo nĩ Google tene Google nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga wĩra Google rĩ in the early 2000 or so nĩ makiriĩtaga kũndũ ũngĩthi gũkoma mũthenya ona kũ relax kũndũ gũthi kũ meditate and maũndũ ta macio thĩna wa meciria nĩ wongererekete mũno na mũno especially haha in Africa na nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo COVID ĩtanoka rĩ thĩna wa meciria warĩ igũrũ COVID yoka nĩ disrupted everything andũ aingĩ magĩte mawĩra maũrũni makĩrehe thĩna gũkĩanjia gũcenjio the social economic atĩ tũngĩaumĩrire watindaga wĩ woiki isolation nĩ ĩkĩrehe thĩna na gũgĩkua mũno through that nĩ twagĩire na mental health cases nyingĩ mũno now andũ aingĩ rĩ matiũĩ kũtiga thĩna rĩngĩ wa personal mũciĩ kana mũrango-inĩ ũrĩa mwathiaga naguo magoka gwĩka atĩa gũikara naguo yes na nĩ ũĩ angĩkorwo gĩkombe gĩaku wĩkĩrire rũcinĩ cai tũtũngane nawe na haha ngũikie gĩitaga cai ogo wĩtĩkĩririe ũcũrũ ngũikie gĩitaga ũcũrũ rĩu angĩkorwo ngoro yaku na meciria yes atindĩkwo gĩgũita mũhũyũ yes rĩu koguo mũndũ ũyũ okorwo aingĩra kana ngoro yake ihũrĩte maũndũ maingĩ rĩ marakara mental health mathĩna mau rĩ wona mwahĩtania rĩ nagĩa na stress ya wĩra rĩ ekwanjia kũrehe maũndũ non productive na counter productive na so nĩkĩo ũrona corporate nyingĩ rĩu nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na one na ataaramu either gwĩka counseling na to even no cooperative ginya thukuru nĩ ciagĩrĩirwo rĩu ona mandagĩtarĩ aya ona umakĩrĩire marorwo mandagĩtarĩ nĩ magĩa depression kũrigitana rĩ kũhiana kuoya mũcingo thi ũgeke atĩa ũkarwe haro actually na the problem ĩrĩa nene tũkoragwo nayo rĩ nĩ atĩ after any combat nĩ gũkorwo na debriefing military ciĩkaga no ithuĩ tũtirĩ reke ngwĩrĩria wĩingĩrire wĩra wakora mũndũ ũyũ rĩ ũrehirwo kana gakua mbere yaku kana wareherwo kana gagakuo kana wareherwo indo rĩngĩ maũndũ marĩa wonaga rĩ you know you have to be very careful umenye how you going to deal na mathĩna maya sometime ũkareherwo nĩ mũndũ kana yes na ndaramenya nĩ gakuo rĩ one na nĩ ũrendwo ũmwĩre rĩu arenda ũriũkie arenda ndagĩtarĩ ũnjĩre mwana okay na you know as quoting Dr. Hill Muthu ndagĩtarĩ ũngĩ wa my mentor also gĩthoma rĩ atwĩraga ũrigitani nĩ difference ya second ĩyo ũingĩre ũtinde kũu ũgĩtheka
uikarite hau disk wetereire andu kana uingire ureherwo kana gakuo kana mundu yiki so andu aya ni makona thina muno wa meciria na tena is so overwhelming na riu come to it wakora society nyingire itirahota commit demand ya arwaru itirahota commit supply na indo iria wagirwo ni gwika atia andu aya to matiri kundu mena infrastructure ya guthi gwika uria ri they are overloaded ri karia burnout ni ingira ri urakora makinywa njohi wakora ringi ona githondeka hakiri tiri ku na nikio ari wega even beyond wira waku ugie na hobby kaundu kangi ugikaga kaundu kaguthengagia hau kaundu thiaga ukima hau kaigua hakiri ni ciarikira ndagitari gatagati ka hobby nyingi ri no uge mundu hobby yake ri kunyua ti hobby actually Saturday ate Saturday ni dia hobby ni o Jumamothi ona ndanyita stiruri ino ni hobby yako ni hobby ni sasa kunyua ti hobby ito no muhaka ko hena muhaka wa riri gwika undu muru yes na hobby iruga kwa tiriri hobby yaku ni gukiia basi very true uguo ni tariu njohi kire kingigirie twika hobby 1 ni detrimental hari health yaku ti njega ni urahuthira na wahuthira ri ni kwanjia gukutuma mundu ari yo under influence da make a decision ikinyanire so mundu uri ni ari kaki tu nyingi no agia stress ingi irio gucoka tware muci wajie wiki atia so ni kaundu productive ta gutengera kurithia no na kurithia tu mo guthiro ugathie nguku-ini ciaku kana mburi-ini kana ki guthi all these things ureka ri kugia na kiama guthie tu mutinde hau mugitheka ndui ndagitari da guthie ruru ugwitite hobby ucoke uthie uhie haha woto tianirio no amenya urore gukua hati wi hobby-ini na ni gukua rakua ona thina wa hobby theory ni ukonya muiria watu wa ruru nacio no ithanya marika ina bulinya ndwaru ati ni hobby ya kurithia ina bulinya ndwaru ngiri jina murukina no ndwaru ruru rwakure ni ruhaga komandi ya ndurume no nende hobby na yakuna nende gukwete akuingereria makiri wona la polisi akuinya marikire yes turakuria uguo by the way tondu ni tuma na conversation yo before tuna mukurino na Jomo Muga na Gordon uguo ni tuma na conversation ya kiri tukaregeta go waithira tukiuga atiriri andu aria methini wa corporate na aria monekaga gukona mbeca ri no gukugiririe kugia na thina wa meciria asa actually niguo giaga mathina muno because ado aingi especially mundu muiruri ungimwira ati wina thina wa meciria ri acoke one wina bia kwirete ya tiga wana we uragia na thina wa meciria na bia tondu maasocietaga mbeca ni kiuaga kila kitu yes contrary to that actually mundu ina mbeca nyingi ri na ahota ukorwo gwatini wa kugia mathina gukira mundu utari na mbeca one mirimu ya meciria ndikauntaga boundaries ya age cia economic status yaku cia gender na kwanja ithuĩ arũme nĩ ithuĩ tũrwaraga mĩrimũ ya meciria gũkĩra atumia ona ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ high risk ya kwĩyũraga nĩ ũndũ wa mũrimũ ya meciria so kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ mbeca has nothing to do na men actually ũngĩgĩa mĩrimũ ya meciria wĩna mbeca rĩ no cause harm ĩmwe nene mũno tũmenye wĩna influence na wĩna capability no mbeca has nothing to do ona wĩnacio no ũrware mũrimũ wa meciria hobby yaku muthuri nĩ ĩrĩkũ ni wa mbere ndi identify hobby tondũ ngũĩ atĩ wĩga kombe-inĩ rĩ atĩ wĩ hobby no gĩa hobby no gĩa ni hobby yakwa rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ku drive kwanja drive ni tegutwarithia ngari ni ndwarithagia Guinness gauge ndagĩcio kuo ĩkanjia hey muthuri coka wathiĩ kũ ndagĩtarĩ gũtwarithia tiga gũtwarithia mũithikiri actually ũngĩkenda kũ relax wega rĩ nona country drive thiĩ coke na gũkũ town wĩrĩ muru ambata tucarie gacĩra ũgũthiĩ maĩ those country drive ũguo bwana Karĩmbo arauga rĩ
it's very good. Niteithagia muno alafu ona watukirirwo na kuru ugicoka ri muone ahingura gicicio wakinya na kure irima-ini cia mai mahiu ukaugira mbu hau. Yes. Ugashout eni ukaigua eko nona eko kwaje kiuma kure mai mahiu gigucokerera kana kiri therapy njega muno mundu acokaga akenete muno ngoro-ini yaku ri hihi no wigue ta turakuria undu muraru but people in corporate of course I know you understand that really suffering na maundu ma meciria andu aingi me corporate ri ni undu wa gukorwo me wira ri nio mena maruni andu ame corporate ri na ni kaundu karanda estimate ri nio mararego tax iri nene andu ame corporate ri nio matwaraga ciana thukuru iria irio ngikiuga no mundu wajua kali gutwara ukamwangi primary hau neo no cia miako na icia igerio gutire maundu maingi andu aya nio mundu umwe wa corporate ngera feed family nene muno ya kwao gathomithia ki na kwanja inuka okoneta mundu wa gikombe ndagithie kugurirwo gikombe arendwa agure gikombe na tubeca no ki so andu ni arwaru muno ni arwaru so we are having a crisis where ni giuga every corporate kana every organization ri arwaru majere gwiko employee majere gwiko counseling mabie kwaragirio na ku assess mental health na agionekana ta he andu arakinya ri makajia kuheo break na gugaidwo the appropriate to mundu amenya akiguruka kana akirwa murimu wa meciria ndagitari tatu iri atiriri on that note kurakara yes oro uguo ri ne issues igiko ciumanite na mental health yini si tobiro githaka so meaning kubo githaka-ini ri ni gathikiriria hau oro wa kurakara ikiririe muno oro wa marakara gutwiraga uhoro ucio nikio ndia marakara ri is actually one of the signs ya mental health to andu itu ni twiciragia thina wa meciria no kuguruka asa kwi mirimo magikiria magana meri ya meciria na so ngikona mundu urajia kurangara ri mundu uguo karakara akajia gwika maundu ri mentally they are sick ni mundu murwaru meciria-ini na mundu uyu ri akoragwo tondu twombitwo about 8 million years ago iria twaumira githaka ri twombeirwo mutitu-ini na ni twombirwo ati undu turikagwo twi the flight mode ni wona kindu muruthi ugiuka ure wana kuthii kuhita utengere kana maundu kana ukirwe now ni njega to it keeps you awake no give me extend ikorwo inyingi ri is already indicating ri mundu ena anxiety mundu haho gwikara na haho mundu ena depression mundu ena maundu marathi na mbere na the long term problem ya marakara ri no ngikarwa kwanyu ri andu ari othe marakaraga they end up kugia na mirimo ya ngoro murimo wa sukari murimo wa pressure na even nimakoragwo mena stroke na maundu ta macio tondu warakara ni uriricaga indo cietagwo catecholamines nicio epinephrine ni uriricaga nyamu the adrenaline na what it does ni ati abatagiria sukari na kabatiria pressure long term na uikaraga ta mundu roboka ndoikaraga ta mundu gwika atia na wagirwo most of the time calm down ati ndagitari niga tutigana na ndeto icio ni horo tuguthii tukioga ni tondu tauta mweri ungi turathie wa June ri ni mweri wa gwicurania horo igi mental health ya rume no riri nigetha tutigane na ndeto icio ri ni turendwo tu slow down twita andu ati tiga gutitimuka muno tiga guthenia ngoro yaku muno ni tumaundu very true kuya project nene na igoti haria ritukinyitie na ni uroya gi project ukona fiu ati gi project gikiri no ndikie no ni gikundengeria muno kagirehe anticipation yu ithe twerehe kiria anxiety ikurehe anxiety na mathina maingi muno so ni kuri imera even on a normal physical year ni kuri hindi ya kuhanda hindi ya kugetha na hindi mugunda utigagwo uguo wambe wiikirie economically is the same ona wona gutire hindi atathia gukomagara no kona project ri you need to put it in your plan okay oru itu twendaga waje project no ri kana tuti ro muona yo ri ndiakitwo na muthenya omwe so what you need to do ni ati oko wina project ri okorwo kimenya one ni direda project no ndimihe miaka plus or minus then ugikinya haria horu ri
then you can always the problem na andũ aitũ na ũrĩa nyonete nĩ atĩ mena ihenya and the time takes care of everything me ihenya rĩa gũteng'era irecaga expectation na ũkanjia kũgĩa na let down then you don't know ũrĩa ũgwĩka na nĩho thĩna wa meciria ũcio twaiga anxiety depression nĩho cikwanjia among others na mũno arũme tondũ ũmenye testosterone itũ rĩ tũmbĩtwo nĩ ya gũtake risk tondũ you know mũngĩrora estrogen ya mũtumia rĩ nĩ emotional it's a more of an emotional na more taking precaution testosterone itũ rĩ is taking precaution nĩkĩo wonaga ũngĩthiĩ gũtuĩria arĩa mara auction aingĩ nĩ arũme ona arĩa ũngĩthiĩ gũkora rĩngĩ haro-inĩ arĩa marakwo aingĩ nĩ arũme tondũ tuombirwo kuma hĩndĩ ĩyo tũthiĩ tũgeke hunting na hunting is taking risk ũgĩkĩona ĩrĩa nĩ thia na mũrũthi wĩ hau ndũkũinũka ciana irarĩre no nginya ũkĩranie hau ĩ muone nũ ũgũcinda ũngĩ atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ weka wega mbere ndaya na tondũ weka wega ũguo rĩ rĩu amba ũgeithie mũthikĩrĩria tũkwambĩte gũkwamũkĩra na ũhoro ũrĩa uma mũhiũ ũkũmakĩtie metha ya mohoro ũgeithie mũthikĩrĩria akĩmenya nĩ ũingĩria bũrũri ũrĩkũ oneho nyambe njokie ngatho rĩngĩ nĩ kũnjĩta ngeithie mũthikĩrĩria wothe na mũtwĩroria gĩkorwo agĩtũthikĩria kana gũtwĩrorera na nyingĩ ngĩcokie ngatho nĩ gũtũheaga time yao na tũkĩhope nĩ tũkũmũteithia njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga na thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Hospital kana medical center kũrĩa Rwaka. Fantastic. Yes. Leo karibu sana mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ. Asante sana. It's always exciting to have you around. Thank you and the same here too. Egide tigwo mũndũ witũ. Ũhoro wa matondũ rĩ. Nĩ maũndũ marĩa thomete haha rĩ. Katakĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ nginyĩte hakuhĩ gwĩthondekera kamũndũ. Nginyĩte hakuhĩ gwĩthondekera kamũndũ to tarĩu kĩndũ ta mental health rĩ. Ndingĩrigwo nĩ mũndũ wĩna mental health. Ngĩona kamũndũ kararakara ũguo rĩ. Ngũmenya gatire handũ hega. Rĩu rĩ wakamũira tũrikĩte marĩa marĩ kuo rĩ twambe tũhanyũke kũrĩa. Tũteng'ere. Twambe tũthiĩ kwa Equity Bank. Nĩ tondũ bengi ya Equity no ĩrakũririkania gakwĩra atĩ o ũmwe witũ nĩ arĩ na kĩoneki kĩrĩa gĩtagwo short term ona ningĩ long term to ũguo wika kĩoneki gĩa kwagĩrithia ũtũũro kĩoneki gĩa kwagĩrithia biacara kwambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo biacara ona kana hihi kĩoneki oro ũguo kĩhutainie na maũndũ ma mũndũ kĩũmbe iria ciĩtagwo personal goals no ningĩ nĩ hakĩrĩ na ciũria nyingĩ ciũranagio cia atĩrĩrĩ wĩna cioneki icio wĩna kĩoneki kĩu kĩega wĩna kĩo rĩ nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ũkinyĩre kĩoneki kĩu hihi tuge kwa mũhiano kĩoneki gĩaku nĩ kũgĩa na gakari gaku ka mbere tuge kĩoneki gĩaku nĩ kwagĩrithia gakari wĩnako ũgĩe karĩa gakĩrĩ kuo mahinda maya tuge kĩoneki gĩaku nĩ kwambĩrĩria biacara ĩhĩ ona nĩ twĩciria atĩ nĩ kwaramia biacara already uma nayo bengi ya Equity ĩrakwĩra atĩ nĩ ĩrakũhotithia gũkorwo ũgĩkinyũkia makinya marĩa mothe ũbataire ma kwagĩrithia ũtũũro waku kũhĩtũkĩra Equity Asset Finance. Ũguo nĩ kuga atĩ 100% asset financing ũguo nĩ kuga wegega atĩ hĩndĩ yothe wathĩgĩrĩria kũgũra ngari hũthĩku gũkũ bũrũri-inĩ ona kana ngari njerũ bengi ya Equity nĩ ĩrakũhotithia ũgathiĩ thĩinĩ wa dealer ũgathura ngari ĩrĩa ũkwenda kana nĩ ngari ya biacara kana nĩ ngari yaku ya mahũthĩro ta iria ciĩtagwo personal cars ona kana hihi nĩ ngari cia biacara ta marori matinga maragita bathi pickups gatagatĩ ka ngari cia mũhĩrĩga ũcio ũrĩa yothe ũngĩkorwo thurĩte bengi ya Equity ĩgakũrĩhĩra gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana tuge kwa mũhiano wathura ngari ya ciringi mirioni 1,500,000 nĩ mũhiano tũraruta ngari no wathura ciringi mirioni 1,500,000 bengi ya Equity ĩgakũrĩhĩra mbeca ciothe cia thũgũrĩ ya ngari ĩno we ũgacoka ũgaitĩka kũmĩrĩha to ũguo wika bengi ya Equity nĩ ĩrakũnengera kĩrĩa gĩtagwo unsecured working capital ũguo nĩ kuga atĩ marakũnengera mbeca cia kwaramia ona kana kwambĩrĩria biacara ĩrĩa we ũkoretwo ũkĩenda tuge kwa mũhiano wĩna biacara ukoretwo ũgĩciria ũhoro wayo na nĩ ũrona ĩbataire ta ciringi 500,000 kana ciringi 800,000 kana ciringi 100,000 kana obia iria ingĩ ciothe ũngĩkorwo ũbataire gatagatĩ ga ciringi mirioni 1 gũcoka na gũkũ bengi ya Equity ĩgakũnengera mbeca icio ũgathiĩ ũkambĩrĩria biacara tuge wĩna biacara ĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nayo no biacara ĩno ndĩkoretwo ĩgĩka wega ta ũrĩa we ũngĩenda bengi ya Equity ĩgakũnengera mbeca nĩgetha wagĩrithie biacara ĩyo ũkoretwo ũgĩthiĩ nayo na mbere to ũguo wika nĩ ĩrakũnengera makĩria ma thikũ 90 icio nĩ 90 day repayment holiday atĩ hĩndĩ ĩrĩa wanengerwo ngombo ta rĩu ũguo mweri ũyũ wetano ũgũtara mweri wetandatũ
mweri wa mugwanja, mweri wa 8, mieri yothe utari warihio mbeca icio, kuma mweri wa 9 ukambiriria kuriha. Toguo wika flexible repayment period irakonengera nginyagia mieri 84 84 months ya gukorwo ugicokia mbeca icio. 84 months ni ta kuga ati urare kwa ucokie mbeca icio na nginyagia miaka 7. Kiandike kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990. Ukwandika kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990. Ukorwo ukiamukira ndumiriri cia kuba kwa Equity cia gukunyita ogeri, na toguo wikora na ucere branch ini ria gukuhiriirie kana ruhongeri ruria rugukuhiriirie rwa bengi ya Equity umuthi. Equity, the best bank in asset finance in Kenya. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu. Ni jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Mbu Gikuyu. Oi ona njugire ngweterere twakie hamwe ndugakiuria atiriri kamuthuri ngorago akitie mwaki haha boini kaya tendaga tunyitanire ni ndokire na kana ndagicokia ngatho ni kwanjia hamwe niguo utoiro makungu wa ngugi niguo angikiuga ndio mumbura wa mbare ya thuo nyumba akivinge muigwanethaga mbare wa riwa getha kunia gaturu niguo muthuri wa rika ria Maina na ninge ni ari namba kuma kuri namba kwa ni 0720 niguo 511441 0720 niguo 511441 indi ndukahure indi ya mathaa motha makiwaka niguo tondu ungikiria thaa 3 hure thimu no turagane nawe nayo thimu ndikoragwo naki na hata kumenyugutana ku tondu thimu ndirikirira aja thimu ino ri no nguhira appointment kana tugucira niguo ni wakendeirira ati anga mami wanyu anga ndari mugure anga uruithie ihiti akwanga githakanga kiau kurikiana kurikia na ringi ndi bara kana ringi ndi ndundu-ini ya athuri kana twina Benjamin kwa inoro wena urendeirira so ni ukurie niguo uka riu ri ira tukiaria ri ni uragwetire uhoro wa mwanake ukirakara akahura mutumia kana akoraga ona akamuitiriria acid ona muiriti no arakaraga undu ucio ona muiriti ni arakaraga undu ucio wiho na ciana citu ciragituma ndugu ciana cia matuko maya ri gutire mundu urenda kuregwo na kuwendana ri ni mundu wetuagira mareta na baby wamenya baby githungu ni kwa ciana gikuhere kwa ciana na gikuhere kwa ciana ni mundu ageria njete nyamu icio nawe ndongeraga gwita tondu mwari wa macharia ri mwari wa macharia mubati gwita baby na ndangigwita kiu angigari ingimuriga ta Kenya riu nawe ngwire atiriri nikiorerwo atiriri ukona matatu yandikitwo atiriri ungigua ta kwina ilegene guku ri umuthie umenye we mukuru no waikira haria utagirire nie ti mwenda noima ngero mzae kari go ngero ihitukaga ungoria atiriri nyamu ere ona andu thiini kana ina ndereva na turagwo unini wiki udini re onini kaikiora we jashe onini ne jashe riu ndo mecira ni mahioete ndukamba kere gutwira ni atiriri riu ciana ici citu ri na ni undu wa mundu aregwa karakara marakara turaugire ni gatei no anyita niguo tondu aria othe managera na ngero ta mwanake uria waumire oguku agithie Eldoret na akigura ithanwa akiura akirika kaire ithanwa kirimo kia mundu ndaguthaitha uria ungi nake ni wocio ni arawanyitire acid araitiriria mwana uri ungi na ni gutumana aratumanire yo no ngi akiura kaire tukaimete Sudani ati tondu ni aregwo ndaenda kuregwo na muiritu uri ungi nake wathecire mwanake tuhiu tuingi muno waregwo regeka uri ungi nake araitiriria mwanake na guku gwitu aramuitiriria mai mahiu wega biu ndiu erenda kumunuha na njira iriku nigetha guikare uguo riu ciana ici ri na marakara maya ri tuguciira ati umuthi turi ta thuri ekirira ciana ciagire tondu atumia ni maregire wira wao apart from gutwara mwana thukuru na thari na Sunday school agatoka mwana agimara agatwaro secondary ni magire kuhe mwana kirira
kirari taru maito waje kwajira gatirire tana tegitarania taune ani tateire ajira atiriri ni horo wa okuru ni twarana goguo ni ndingenda ina na nyina mukagu tono to guikania ciara maitho tondu ndoigana maito njoki atire na komethayo ko kwanya mbura kirawagirire dio ino we ui ugo kwa cia koure wakinya getiro gacitigoku kirira ta kiuma itu ne aturagia nginya na miaka 80 umuthi niki kiratuma atumia no kwa ati kamundu kau kamundu gatinda ithagia gatire kindu kaheaga ona umakuo ureta murume wa mwarigwo kamundu kau tondu mundu nu riu ningioenda bia ciake ciake ile no eciye kwiri gukurehere aramera mekuona matira kirira kuma kuri athuri na tutire ko tuthie tutiregete na bari no twanagirira haha ndungwiririe na ukena uthio ugaire ciothe ule gwikara gwaku tondu bara aku na mukagu yokira ndurute gukira ona irio tuthie kurega ndurie kwatare ndori oro uguo tigie ndutie kurega tondu wokira gwaku rugera kwega nginya rworiri riu ningi mworania ki mutumia endaga ukaria miario minini ukamwiciria makiria na mutumia ugatumagiria mamwe tigutwe kwaragia ndeto ciothe muhayo uiguire gitu gikuini gutiari maundu macio mwinamo riu ningi na wairitu obani ni omwe na arume no nginya mendwo kwa ta mundu wina mayo kana wina mbia kana wina uikaine na riu tondu we niwe wikuoi bikaria gitoro thingerie wega tondu we niwe wakihikire ikarira na meri na ikara matina meri utigana andu rika icira ciina kuja we niwe muinokie ningi ungeja kurwa nginya ha tariu ngiro Benjamin we mukwene andu ri ongero nginya ndingirwa matha uciro mukwene njorwe wakinya ningi haria ningi itagitiro mukwene njorwe ndigo githira ndukwa ni urimu ndrekera wona wojo wakwetheke na rimo ikare wiro mundu we muno rurakare wiro mundu we muceki urakare nduge mwiri wikaga kwenda kwaguo tondu riri rira kuri ahune na ndia nyamari gutire nyameto ihayo na ugo naguo kunora ri nukuri wa kiundu ndikore ngihinja maundu ma mothe ni maumbire ni mwakire wa mundu uguo tia kunyarara mundu ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu gene wetu nake umuthi na kiumia giki tukuri tukiaria ndeto ciigie marakara njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbale ya Mbu na nindi kamwe cabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu atare gajo cio niguo unduire witu ugikinya wega thinacara hwaini guku kwa Inoro twambe tuigue matemwe ketwambe twamukira twacokereria tuthie na mbere na gucwacwa njitagwo Njugu na Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro FM Inoro hwaini ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. President William Ruto ni okireirie atongoria wa mung'ethaniro ni kiraugite ni kugayania bururi na methingi ya kinduriri akereria muingi kaunti ya Mombasa hindi ya kuheana taito cia migunda. President augite gutire mundu kuheo mweke wa kurutira aria angi mikana ni undu wa mirugamo yao ya kiuteti. Amana ugo ugite ni nginyagia kihoto kia muini Rachel Wadeto uria wiriga gukua thutha wa gucinwo ni andu matoikaine igithingatwo. Murikito Francis Madi ari no horo cio makiria. Ati bwani mnasemaje? Icera ria mutongoria wa bururi kaunti-ini ya Mombasa riambireirie kiharo-ini kia Mama Ngina Waterfront uria mutongoria wa bururi arugoririe mubango wa kuheana taito cia migunda kuri aikari a kaunti cia gicua-ini. President akioya kamweke gaka gukirira mwena wa mung'ethaniro ni kiria oigite matire na mubango o wothe hari bururi. Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. Mutongoria wa bururi agithii na mbere na kuga ni nginya kihoto gia kuragwo kwa Mukenya Rachel Wadeto uria wahurukire thutha wa guitiririo maguta maria macinire mwiri wake githingatwo. Mwenye mnawaita wa Kenya wengine wasaliti, mpaka Mama Rachel Wadeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo umefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti.
siku moja mutajibu. Kahinda-inĩ o kau Ruto akiuma na ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Mombatha mũno makĩria ũrĩa ũhũthagĩra gĩcukĩro kĩa feri kĩa Likoni. Mimi nataka niwaeleze wangwana wa Mombasa na kule Kwale ya kwamba tunawatengelezea feri nyingine kabla ya December. We have committed 3 billion shillings. By December we will have a new ferry. Atongoria kuma gĩcũa-inĩ nao magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra mũng'ethanĩro makiuga wĩra wao no gũcogera mũingĩ, magĩthiĩ na mbere na kuuga nĩ nginya makanyita mbaru itĩna rĩake rĩrĩa mũtongoria bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Watakuja na karanga hapa watu wa upinzani, achaneni na Ruto, sisi tutafanya hivi na hivi na hivi. Nataka niwaambie wa Pwani, tusiteme bigiji. Kwa nini? Kwa karanga za kuonjeshwa. Kuna wale wachache ambao hawana lolote la kufanya, kazi yao ni kulaumu, kazi yao ni kuzungumza uchafu wa Kenya hii. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Pwani tutaendelea kukuunga mkono. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũgĩtigana na icio no aikari itũra rĩa Mũnyũ wodi-inĩ ya Gatuanyaga mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetetie wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, makiuga maĩ marĩa mamakinyagĩra nĩ mairima na nĩ makoragwo na cumbĩ mũingĩ. Maguta maĩ macio nĩ macũngĩrĩire aikari aingĩ gũthũka magego, kũrĩa rĩu morĩtie atongoria mwena ũcio mamatambĩrie maĩ matheru. Mwarikito Moses Ngigi nĩ acerete mwena ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno. Kũringana na Wambui wa Mbũrũ na ũrĩa nĩ mũikari wodi-inĩ ĩno ya Gatuanyaga Thika, makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma cumbĩ thĩinĩ wa mahũthĩro mao, amu matirĩ matambĩrio maĩ matheru ma kũnyua, ũndũ ũrĩa ũmathũkagia magego mao na kũmaima mĩtheko. Ona tani ndagĩka ta ĩno ũguo magego makwa nĩ kuona nĩ marathũka, nĩ marenjeka tondũ maĩ maitũ nĩ moru biũ mena cumbĩ. In fact ona ũngĩhagĩra gĩtheri mbembe ikoragwo ci yellow tondũ makoragwo mahana nginya ta mena igata. Na nĩ gũkwenda kũrorwo ũhoro wa maĩ marĩa maranyuo kũndũ gũkũ, to maĩ mau maingĩ andũ arĩa aingĩ mathondekwo kũndũ gũkũ magego mena thĩna, na thĩna wa magego ũkaga na maĩ mũno tondũ maĩ nĩ maingĩ ma marima na mangĩ matirathambio. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi kanitha-inĩ wa Catholic wa Maria Magdalena, gũkĩrĩkana akũrũ aingĩ mena thĩna wa kũhaica thakame. Most of them have issues with blood pressures, the sugars and also the cold, homa hivi. We're giving them medication. Makiria andũ akũrũ nĩ aingĩ mũno matiganĩirio nĩ ciana ciao, magatigwo matarĩ na ũhoti, matingĩhota nginya gũthiĩ thibitarĩ, matingĩhota nginya kuona ndawa, angĩ nĩ arwaru mĩrimũ ya pressure. Arĩa magunĩkĩte na ũrigiti ũyũ makĩũria andũ a wendi mwega gũtabanagia motungata ta maya matũra-inĩ. Tũrakirĩte tuonete ta tũtarecirio mĩena mĩingĩ tondũ nginya wathiĩ thibitarĩ no ũthire ũkagũre ndawa, no ũthire onakorwo nĩ rambuta ĩyo, maũndũ mothe no ũrutire ciringi nĩgetha ũhote gũthondekwo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndona kũrĩ na gũcenjia kũnene mũno, tũkĩona nginya na kana karĩa gakwa gakĩtungatwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thursday, Shua Shua. Round 3. Aikaria gakeu, ginya mokeu. Mokedo, o ginya gĩkĩndũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na mane moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Onjoria nĩ mathikatĩte thirikari hamwe na ikundi iria ikoretwo igĩbanga mĩrũrũngano kũmĩtabanagia hatarĩ kwagagia thayũ wa mũingĩ na wonjoria. Mũgũte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ ĩracũngĩrĩra kũnyihia kwa namba ya agũri arĩa mareyumĩria na gũcũngĩrĩra wonjoria kũhutio na njĩra nene.
nĩ macokete magathingata thirikari ĩmwe na ikundi icio kũhĩmbĩria mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maragũmĩra mũingĩ mbere ya mathiĩte na mbere kũrũrũngana. Ningĩ nĩ morĩtie maabitha borithi kũgitagĩra wonjoria wao rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano kuma na indo ciao gũthũkangio. Biashara iko chini, unapata tu ile sales ulikuwa unauza tuseme tu like 2 months ago imeenda chini sai, especially in terms of prices, bei zimekuwa juu. Sisi hata hatutakagi mambo mingi, amani tu mtu ajifanyie job, hatutakagi tu mambo mingi. Mishahara ya watu haijapanda. Kama mishahara ya watu ingekuwa imepanda ingekuwa ni sawa, kwa sababu sasa ukipandisha venye unauza vitu zako, mwenye na kununulia naye pia amepandishiwa pesa. Demand imeenda chini kabisa, bei inabidi tu maintain ile tu ulikuwa unauza nayo ndo at least uuze. Hii mambo yenye inaendelea ya mafuta, tungeomba serikali iangalie upande juu kila mtu anaumia. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũrũmbũiya wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ KEBS nĩ rũthingatĩte mũingĩ kwĩhũga kũgũraga indo cia kũrĩa, thumu wa kũhanda na irio cia mahiũ itakinyanĩire ikĩro kuma nduka-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEBS gĩtarũ-inĩ kĩa North Rift nĩwe Clement Komu orĩtie mũingĩ kũroga mĩhũri ya honge cia thirikari ta Diamond Mark, rũhonge rwa kwĩtũkia indo cia kũrĩa hamwe na mũhũri wa indo kuma nja wa bũrũri. Komu augĩte kwĩtũkĩra ũmenyereri ũyũ mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthingata ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũkũ akiuga nĩ matũmĩte maabitha o thĩinĩ wa iganda na nduka cia wonjoria gũthomera wĩra ũrĩa mararuta. Also, KEBS has put in mechanism to ensure that only bona fide members of staff are able to carry out the conformity assessment activities, which include the inspections in the outlets and in the factories. When someone comes to visit your premise, indicating that from KEBS, you should be able to request them for their national ID and their staff ID. The staff ID number can be verified through the SMS platform. Na maciri moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Tabarĩra ya Pepea ũrehagĩrwo nĩ bengi ya Equity nĩ ĩthondeketwo gũthomithia, kũhe mwĩhoko ona gũtũteithĩrĩria ithuothe gũkinyanĩria merirĩria maitũ. Tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ũkũigua ng'ano njega na cia mwanya iria irateithĩrĩria Akenya gũcenjia mĩtũrĩre yao ona ya andũ arĩa mamarigicĩirie, o tũgĩthiaga na mbere na gũthoma kuma kũrĩ o. Thikĩrĩria Pepea Radio Show mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No idare a tuare raga make
Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Riu thinacara hwainĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 14 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩ twakũnyita ũgeni tũrĩ o hamwe na ndagĩtarĩ wĩtagwo Kĩnuthia wa Njenga uimaga kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Hospital ĩkoragwo kũrĩa Medical Center ĩkoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo matũra ma Rwaka, na tondũ twĩ nake reke twambe tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Equity kana kuga atĩa mũndũ witũ. Hau nĩ ndetĩkĩra. Nĩgetha rĩrĩ wĩra na riko cingi atĩa citiragwo itwarane rĩu rĩ aja na by the way mutumia ũrĩa ndĩrakwĩra wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Josephine Bitheka Ngethe etagwo nyina wa Nicholas akahurũkio mũthenya wa rũciũ kũrĩa itũra-inĩ rĩa gwitũ. Mutumia ũrĩa ndĩrakwĩraga wĩtagwo nyina wa Nicholas. Nĩ ũguo nĩ ndanyita ũrĩa ũranjĩria ngania rĩrĩtwa rĩngĩ Wanjikũ nĩ nda align akahurũkio mũthenya wa rũciũ kũrĩa itũra-inĩ rĩa gwitũ. Koguo mũthenya wa rũciũ tũkĩrĩ na kĩ na iho na itũra tondũ tũkĩũrirwo nĩ mũtumia ũrĩkũ mũtumia ũcio na mbere na kũhurũka ũhoro ĩgana tiguo nĩguo bas niĩ na niĩ rũciũ ndigĩkwĩrire tũkĩheane pole kũrĩa kwa Engineer Karanja mũndũ wĩtwo Engineer Karanja ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũciari wake na ndigwĩciria ndĩna rĩrĩ ndĩna ũhoro ũcio no nĩ njũĩ mwĩrĩ ũkarutwo rũciũ kũrĩa cottage cottage na Nyukie muda wa thaa 2 kuma hau rĩ mwĩrĩ ũcio ũkahurũkio kũrĩa gũgwĩtwo Matanya ĩrĩ thĩinĩ wa yes I think that's it I have it here etagwo rĩrĩ mũciari ũcio let me open nĩ rĩrĩ nĩ etagwo Joyce Wathata Waweru ni mami wa Engineer Karanja. Engineer Karanja niwe ukoragwo department ya ni itagwo ya technical department. Riu ri mamu wakahurũkio rũciũ kũrĩa gũgwĩtwo Matanya nĩ kũrĩa Nyanyukie yahurũkio horo ũguo akarutwo thaa 2 cia rũcinĩ akarutwo cottage ya kũu Nanyukie ũguo no tũgĩcemanie kũu tũgĩcoke tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Matanya Marura ũguo nao rĩ magĩcokwo nĩ thayũ na pole sana tondũ hĩndĩ ĩrĩa umwe witũ aracakaya rĩ ndũĩ na ithuĩ tũkoragwo tũgĩcakaya tondũ rĩrĩa tũtarona engineer gũkũ rĩ no tũkaigwo na ithuĩ kũrĩ mũndũ umwe witũ ũtakĩrĩ kuo ũtarĩ kũndũ gũkũ oneho ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩ tũthiĩ kũrĩa kwa Equity ani tondũ bengi ya Equity Bank nĩ nakũririkania gakwĩra atĩ ĩnawe ikinya nginyagia harĩa maũndũ maku megũkorwo makĩhandĩra tũrauga ũhoro wĩgiĩ kĩoneki gĩaku gĩa kĩmbeca, kĩoneki gĩaku gĩa kĩbiacara, ona ningĩ kĩoneki gĩaku kĩa mũtokaya wa wĩra, ona kana hihi mũtokaya wa mahũthĩro maku kĩũmbe iria ciĩtagwo personal vehicles. Hĩndĩ nĩ kũhĩtũkĩra Equity Asset Finance ĩrĩa irakũnengera gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa Equity Financing ũhoro wĩgiĩ your dream car, be it locally used ona kana ngari njerũ. Toguo wika nĩ ũrakorwo wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩgũra ngari ya biacara ta rori, ta itinga, ta bathi, ta kĩragita, ta pickup, ona kana hihi ngari iria cia mahũthĩro ma mũndũ kĩũmbe iria cia kuma handũ hamwe gũthiĩ handũ hangĩ, ona kana hihi ngari iria nini iria ikuaga ta kĩndũ gĩgwĩtwo taxi iria ciĩtagwo digital taxi. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ thĩinĩ wa car dealer kana nduka-inĩ ya wendia wa mĩtokaya ũthure ngari iria ũkũigua njega, ucoke umenyithie bengi ya Equity na bengi ya Equity ĩkũrĩhĩre ngari ĩyo we ũtigwo ũkĩmĩrĩha kahora kahora. Toguo wika nĩ marakũnengera mweke ũngĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo unsecured working capital. Icio nĩ mbeca cia biacara iria cirakinya ciringi milioni 1 kuma milioni 1 gũikũrũka ũguo nginya ciringi iria ingĩ ũngĩigua njega nawe gũcoka na thĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ biacara ĩrĩa ũrenda kwambĩrĩria, hĩndĩ ĩno nĩ biacara ĩrĩa ũkoretwo ũkĩnyotera, hĩndĩ ĩno nĩ biacara ũtanyĩte kwararamia arĩ gatagatĩ ga kũndũ kũngĩ kũingĩ
kuri ngikoro kierekeria mbeca icio ni iria cietagwo unsecured uguo ni kuga ndurabatara collateral nigetha utuike ati ni ukuneo ngombo ino ya ciringi milioni 1 toguo wika ni uraneo thikũ 90 90 day repayment holiday uguo ni kuga ati ni urakorwo kinengererio thikũ 90 utari warihio ciringi ona imwe uraheo thikũ 90 utari warihio ciringi ona imwe thiini wa kindu gigwitwo kuriha ngari iria wakombete kana kuriha mbeca iria wakombete wina thikũ 90 cia kwambĩrĩria biacara iria watanyĩte iyo ni mĩeri 3 utanacoka kwaruka thabarĩ ya kuriha rũni toguo wika flexible repayment period uguo ni kuga wina makiria ma mĩeri 80 ni tondu ni 84 months cia gukorwo ukiriha uguo ni kuga ati no urihe kwa ihinda ria mĩeri 84 iyo ni mĩaka 7 urihaga ngombo hihi ya gakari urihaga ngombo hihi ya rori urihaga hihi ngombo ya biacara kuringana na terms iria we ukuigua njega kana ihinda riria ukuigua riega kana riria ungihota kuriha. Equity Bank marakwira mandikire kiugo asset finance utume kiugo kiu kuri SMS number 24990 wandike kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990 amacio mothe mangire mano ucere bengi ya Equity ria gukuhiriirie nigetha uheo uhoro ucio ona makiria. Equity Bank, the best bank in asset finance in Kenya. Ariu thinacara hwaini hitukitie ndagika 20 guku na kuthurite ni ceceni hakuhi nawe thini wa ndagika ici 20 hitukite ndagitari. Yes. Riu ri ni twakunyita ugeni ringi. Asante sana. Na tondu tugukunyita uguo ugeni ri ni kuraheana uhoro wa kindu gitagwo Ebola. Yes. The Ebola iri koragwo iri viral niguo ta viral disease na tondu tukwaria ndeto cia Ebola ri tire mwe kana meri ana gwetwo especially thini wa area cia Riki kuria area cia Githumo na kuu Homa Bay na kuria iria-ini riria ria mwena wa Githumo na matura macio hiria turauga horo wigie Ebola nigetha tucokie ciuria cia muthikiriria turari horo wa kivio nema tiria mbere kugia na outbreak kana murimu ucio wa Ebola ukorwo kiuga ugiuka ni murimu wa njire in the mid 70s I think 1976 hindi iria the first outbreak kana king'uki kiria kia mbere kia Ebola giokire the Central Africa na ando especially research hindi yo maigireire kindu gietwo Marburg virus ona ni part ya ni kuhaniriirie na Ebola no mathie mamerwa makiona hi virus ino ri ndihianeo ino ni virus different na yani imirwo Ebola kuringana rũĩ rũrĩa rwari rukuhe hakuhe hau tone ogwatuika rurauma the Ebola virus na Ebola liver Ebola ri ni virus ni murimu viral na ni murimu obirive we ukoretwo grupu-ini ya mirimu itagwo hemorrhagic viral hemorrhagic disease na fever hemorrhagic disease na kiria virus ino ikaga ri ni virus yukaga na kwibirive to yumaga nyamu-ini igoka kuri andu na yanjirie kihumo kia nyamu cietagwo huhu fruit bat nicio cikoragwo ni kwa imite na yumaga yumaga especially guku tondu ningi ni andu ni marĩire ta gorilla chimpanzee na wanja kuria icio nyama icio ri ni igoko ici contaminated igoka cingirite ki they contactagwo through uria twiciragia ta covid kana hantavirus kana ki ino contactagwo through kindu gigwitwo bodily fluid kuharwo kutahika mucus thakame nginya imira ciothe ona semen ona ni thia through kona na kimwiri Ebola no ithie through ngorora website ni ya World Health Organization mundu rwarite Ebola partner ni manida counseling to no nginya mathie through 3 testing virus yo mundu uyu urwarite atari na virus yo neriki otherwise matingiona kimwiri arwarite virus ni kuri mithemba 5 iria most common neria ikoragwo dangerous ni itagwo Zaire subtype na ni weria yonoraga tondu yuragite andu aingi na ungirora giginyita andu igana ri about 90 to 95% ya andu acio ni makuaga
Zaire virus iko iduru muno. Haya ni gukiringita Tai Forest ni kuri Sudan kuringana kuria yonekanire na virus ino ri yoka ri ingiraga mwiri-ini na ingira mwiri-ini ri ona tiwe gakuraga ikuraga tondu ni ya overload immunity yaku tondu ukae ga take over immunity ya mundu ni undu ni ra cause na go crash system nyingi ri mundu agia na kindu gitao cytokines overload ukaya gukorwo ni kwarigane atia initially ri wona mundu aingira virus ino aingira mwiri ri yuka between thiko 2 nginya thiko 21 ni ho ikoragirwo ni incubation period ria tugaga now yaingira initially kuingira ni thiana stages yaingira kwamba ingire ta normal homa guturwo ni mumero guturwo ni ciega gukorora runny nose ita virus ini ori rathie ri gathi stage to no iroraga immunity ya mundu ri ikaya gukinya handu nginya ni ya crash ini na higo mundu akaya kugia naki na to nigire na overload ya immunity ri mundu uyu akanjia ku bleed na thiini ukona mathugumo mena thakame maitho ni matune haire twitha conjunctivitis akanja gukorwo mundu agitahika pio taitunda kana tole mundu aringagwo taitunda yukona ni aihuria itho ndrona the white part riu ni thakame mundu gukumira thakame gutahika thakame kuharwo thakame gukoso mundu nyingi agaje guko even guthuguma na kila kitu ni uramaanisha akoira thakame na kuthini yumete riu to akame excrete yes ni undu akindu kiu twitaga cytokines overload ni undu wa immunity no tone akirashire every system na especially gutire dawa kana vaccine ya Ebola gutire treatment ri although survival rate ni very low ri ni no mundu akihydratewo mundu agicoka keheo thakame to thakame ni thia thi ni arame excrete so you deal with the symptoms iria mundu ena cio na ni kindu very contagious the good thing about virus compare na covid na kiri ni ati no nginya mukomwe contact no nginya mutingitungana na mundu uguo muhitukane akuhumukirire utigene wagia na nikio wonaga ni contain kaga muno tondu wona yamenyeka ikundu ta bũrũri tũriganĩtie kana kũrĩ andũ acio ma contain no ameruta into the circulation twakũri uguo ndagĩtarĩ tondu rĩrĩ kesi ciayo Uganda na DR Congo rĩu cia igũrũ mũno rĩu bũrũri we alert thĩinĩ wa border tere ya Busia very true ya kũringa Uganda rĩu nĩkĩo tũrakũria ũhoro wa Ebola tondu no yana hindi imera-inĩ imwe no yana gĩtuĩkania ĩkaingĩra area cia borderline na Gĩthumo rĩu rĩ ũrauga mundu mutahutanĩtie uta into direct contact ndũrĩ thĩna ndarĩ ũndũ angĩgwĩkĩra ndarĩ ũndũ angĩgwĩkĩra ona angĩũka very rare nĩ makiuga mundu angĩkorwo kana kĩ but ino no nginya ikorwo borderline na andũ arĩa marwaraga mũno ni healthcare providers ni arigitani tondu no igwe mundu arwara ateng'eragio na no igwe aranjia karĩ homa rĩu angĩkorwo matimenyete na gũtimenyekete kwĩna outbreak ire andũ arĩa mundu wothe wathiĩ into contact na mundu ũcio rĩ ni akoragwo arĩ mundu arĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno na nĩ kũhonwo chance yako ni gukuringana ni subtype iriko iria most common tuona igithiũrũrũka neno Zaire Ebola virus neno iyo kuhonwo ni less than 10%. Virulity kana kana go chance ya mundu gukua ni ndo Ebola ri it's anywhere from 20 kuma 25% nginya 90%. So gitara covid yari 10 at most koguo ino no yurage andu aingi muno ingiaga gukorwo ikirumaniriro no thanks kuri especially Minister of Health ni koguo very kiria ikirora uria maundu maikarite na so ni tuteithagiriria na kugiriria murimu uyu ukorwo kingira bururi-ini mundu angirwara ri ni ugu contain ka virus yo ni ugu contain ka kana warwara ni uguo warwara so ni ugu suppress undu urikaraga health life kana ni matigagwo na mawathe maingĩ muno tondu igwa ni amba ni guthaga organs so ngihitie guthe higo mundu ucio gutura dialysis ngihitie ini most likely ndego survivor to irathukia the internal organs no menye even kiiba kia Ebola ni gikoragwo ki very high risk
nĩ mũrimũ ti mũrimũ mwega kĩimba kĩa Ebola nakĩo no nginya even dead body no nginya nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra mũno to virus ĩno rĩ ona yagũnyitwo nĩ mũndũ kana yaingĩra no ikare thikũ nyingĩ nyama-inĩ thikũ nyingĩ body fluid haro kana mũndũ hetũkire atahĩka nĩ gũikara thikũ nyingĩ mũno nĩ ũhoro kĩrĩ mũnene ndagĩtarĩ mũrimũ mwega na nini ũcio ũhoro ĩno ũgwati mũnene atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ enderwo ndĩmũgeithie nĩ mũthuri wa gĩtagwo Gĩcini wa twageithĩka Gĩcini auga ndĩmũgeithie arauga arĩ o kũrĩa matũũra marĩ Muru angecana atĩa nĩmamũgeithia nĩtwamũgeithia mũno nake mũndũ ũngĩ gĩtagwo Ruthu Wangari arauga atĩrĩrĩ niulizie hii swali kwa daktari. Shida imekuwa nikisumbuliwa sana na gastritis kwa muda mrefu sana na hakuna hosi ambayo sijaenda. Ni kikula chakula yote na umwa na tumbo, nilipigwa OGD na nimetumia madawa mengi. Mpaka za miti. Wanaodhira ginya miligo ya miti. Anyita. Akoiga atiriri. Ndari atukithia muthenya ona umwe. Atari arakinyirwo guturwo nĩ nda na nĩ ahũrĩtwo nginya nyamũ areta OGD. Well, I'm hoping OGD ĩno arauga rĩ kĩrĩa gastritis ĩno arauga rĩ nĩ guo yonekanire na nyamũ ĩyo twĩtaga OGD. Now the thing is na especially harĩ thĩna wa gastritis nĩ atĩrĩrĩ nda nĩ respondaga kũrĩ maũndũ maingĩ na nĩyo twĩtaga gatathira kana the stomach nĩ respondaga kũrĩ kĩrĩa mũndũ ararĩa kũrĩ kĩrĩa mũndũ aranyua kuri rĩngĩ autoimmune disease rĩngĩ no kona mwĩrĩ waku nĩ ũrahũra lining ĩyo ya nda nĩ ũresponda kuri infection na kĩrĩa andũ aingĩ itũ matendaga kũriganĩrwo rĩ nĩ kuri hakiri na nda nĩ communicateaga all the time the brain gut pathway so mũndũ ũyũ no ũkorwo athiĩte rĩngĩ thĩna wake nĩ atĩ nĩ kaũndũ kangĩ karamũgia rĩngĩ nĩ ta stress no kaingĩ matimenyaga to ũmbĩtwo atĩ rĩrĩa wĩ under stress mwĩrĩ waku ndũmenyaga wĩ under stress tondũ nĩ a survival is actually a survival instinct to kĩgĩtũ gĩthaka-inĩ ũngĩakĩgĩire na stress rĩ to nĩwona mũrũthi nĩ ũririkane ndũgathi kũhĩta mwĩndũ enda gwakariganĩrwo nĩguo acoke kuo so kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ atĩ gastritis ĩno rĩ most likely kĩrĩa kĩrarehe ndarĩ araki address na nĩ kwenda arurwo ensure ndake na H pylori akensure tirio iria ararĩa ti stress iria nacio na mwĩrĩ ũroda kaĩ kũgĩa na autoimmune disorder na the other thing also ekwenda rorwo rĩ kana hihi akĩrĩ na anxiety na so kĩrĩa gwenda nĩ atĩ in the cases as a diagnosis ya exclusion nĩguo tũmĩtaga rĩ mũndũ no akinye handũ anengerwo nutrition kĩrĩa counselor arorwo kana nĩ thĩna wa meciria the other thing anengerwo nutritionist ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa irio nĩguo arorwo kana nĩ irio ararĩire iramũrehera thĩna na heo ndawa now the problem nĩ atĩ mathonjia kũnyua ndawa ũguo rĩ ona nĩ affectaga that lining wakwa mũndũ ũyũ rĩngĩ tondũ wa gastritis rĩrĩa twĩrĩte anyuaga ndawa twĩtaga PPIs ndawa ici nĩ iria ininaga acidity no long term nĩ affectaga absorption ya nutrients na andũ aya nĩ magĩaga nginya anemic and all that so nĩone ndagĩtarĩ na kũngĩrema one ndagĩtarĩ arĩa metagwo GI specialist arĩa mathomeire ũhoro wa nda arĩa mathomeire ndeto cia nda daktari what is hypolordosis of cervical spine and lumbar spine? Mimi nilipata paralysis nikiwa 31 years. I'm now 36. Very sad. Hidaroigo horo hypolordosis of the cervical spine and lumbar spine. Aiga hypolordosis. So basically ugira munyiginyigire spine ni ukoragwo with section nyingi. Ni kuri cervical ni ngingo-inĩ. Ni kuri thoracic ni wetagwo T spine. Ni kuri lumbar ni haha tuigagĩrĩra mũrigo. Na ni hari sacral ni haha thĩbiũ. Harĩa hatũra mũtongo yes na harĩa spine yake rĩ nĩ ya handũ nĩ harehaga mathĩna different tondũ hau niho nerves ciumĩte na nerve harĩa yumĩra thiaga gũtũmagwo na mũtwĩtaga dermatomal distribution nĩ thiaga harĩa ni part yayo mũndũ ũyũ rĩ nĩ atwe story 5 years ago nĩ agĩire na rĩngĩ accident akĩgĩa na paralysis nĩ kuga akĩmwĩrĩ ũkĩaga hinya now hypolordosis rĩ nĩ kuga nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkorwo na mathĩna mau rĩ muscles cia mũgongo nĩ iranjia kũgĩa na spasming
ogras munyiginyigi ni uri kindu twitaga the scarf ogero ni wikara ta s wajia kugia na ikiha mugongo ri muscles icio iga stress ni ri ni weretwo hyperlordosis of the lumbar spine ni kuga mugongo wake wina ruo no ti munyiginyigi ni nyama icio irigireirie to ni citaitinite muno na ngingo o ni mundu ngiteithika ringi ko na fracture no heo dawa no eko physiotherapy na nyamu twitaga Mackenzie exercise of the either cervical spine kana the lump of the lower back eturi hauli kifunga giko kiriki kifunga ni wanyitwo ni kifunga okware kira kigucagia mundu twara kuguru waikaro gacokaga kunyita haho koja hindi rio gwikinyira kana ndio gitua kwa barara uguo wanike tukuo kana uri hindi ya wina uguta wakwa roriri ugikio riri mashuko kindu kogoro tingicoka giko kiriki kifunga gikoragwo ari indication ya muscles iyo ni umestrainete kana ni umepurete kana under some tension ogera muscles ya mundu ri ni ikoragwo igi control ni nyamu twitaga the sodium potassium pump na calcium at the cellular level rigi mundu angikora ringi na dehydration mundu angikora ringi maso yo ni amikathite ringi tautinda uikarite thi gutengera muno kana kumibira weight kana ringi na thina wa nerves ringi nerve ikone hinyitwo tondu ni muscles ni ngombo cia nerves nerves ni cituma muscle move yo renda so mundu ni athia hado kagia na tightening kari spasming ya muscle yo na ya tightening ri muscle yo no nginya mureke mifatigue na ko fatigue muscle ri nita kumihihinya kana kume move ginya kana kume tension in nerve ginya erekie na tiodo is always an indication once in a whole no kigo kigia na kidu gigwitwo muscle spasming not hede ciothe kwa mundu atinda kigia ifunga hena thina tondu even mumenye indo ta calcium electrolytes igithie ni ukugia ifunga umenye kidu gitwo B12 kubona meti igithie ni ukugia ifunga so ikikona iroka regular riri mundu ni one ndagitari mundu ni one ndagitari kugo na igwa ginya ukunderu wa calcium na kinya ya calcium ngaira matho tumahindi-ini iramatho tumahindi-ini rikama sources cia yoneke iria-ini no yoneke matumbe-ini no yoneke mboco-ini ndoma indo ici ciumaga na thi is all that iko ugituga na umenye tumahindi ubataraga no tumahindi no utherukie ginya turige tumahindi twagia tumarimarima tugie tumarimarima utherukite undu ginya gwira kari nungireke ndio ndwirenda nario ari kadegiana hau haitu fundi wa thitima na ndarigirwo muno kiu niki medically akigucia wayo akienda kunura akirunura kona guoko gwacomoka to ukauma guothe agatigwo karu agatheri haha riu guoko gucuhite utatari guoko ukona nyitira nyita haho kona guoko agabagire to kwa gari iyo ri ni shoulder ni ungirwa kiande ri kiande gutire joint hiana kiande kia mundu to kiande kia mundu gikoragwo na hindi riri ya guoko the humeral bone giciri the scapula na gacoka gigakorwo na ino collarbone okay so mahinde mau matatu matinyitanite actually kiande nikio no nginya no githie any direction ungigiikia na mundu uri gitone agire injury ri na gicontrolagwo ni nyamu twitaga rotator cuffs na rotator cuffs ici mwistrain ta ithatu ni haria kwa iguru gucokia thi na mwena mundu uri ni agoire mundu ni aovecia kigia na rotator cuff tia kana kigia na injury kiande kiu ni kiumaga socket-ini na no kiume socket igithie nyamu twita anterior dislocation kana posterior no mostly no wona kahinde kaumira gikahianta giacoka na mbere ni kaigine anterior dislocation mundu akathibitari agikonda menyerete no kugonio agonagio bico ehurwo ndukambe orore ndakagukona fracture ago hatire no kugucio gucagia wega uria kiumire gigacoka kinegenaga muno ona hivi joint yes haria road house yo igwe inda makire ichongoga gikiuma no menye hatige gukaru wa gatheri uge kahutio ni ukuigua ngai kego gikihoro irima uguo no athondekwo enda kona ndagitari ta orthopedics orthopedic ndagitari othomeire horo wa mahindi nimekumuthondeka mwangithie wone ndagitari great atiri ndagitari mwana wako ena to manyegerera othio no ikorwo
turehetwo ni magego ni tondu kana kau kena mieri 8 na gatire karuta magego ni twa associate maundu maingi muno na magego na kumia magego gutire thina ona nyamu cia githaka ona magego matituma mundu aharwo by the way twana tukiharagwo pio nginyoga kaiguira kuharithia mwana hau ngiona ni kuhuruka agiuga ono magego na warora ukona biu ni maumira omenye mburi itiharagwo ngui itiharagwo ng'ombe itiharagwo so basically kiria gitumaga ciana iharwo ri hindi ira iraumia magego ri ni tondu waruo ni itinda igikia twara kanua kau so ti magego ati uragia fever ki kumia magego is a normal process, is a normal physiological process normal ili onanira kunanda niona nginya ta hii twana twa muthungu ona tuo tuharagu ni kana ka muthungu ni kahana kwaga tumathina tu ni kahana nginya kuremwo ni guthuguma oriri sama kurago tando they grow normal, they grow like on ta ici turona haha ni giko gitumaga ni giko tondu mwana uyu ri atindia guoko kanua to ni araigua ruo ndarahota go communicate no igua ni kana gatakinyitie mwaka even na so riu nyina ndetindanira na moko guthambia kana ki so ni icio ituma mundu eke atia no kumia magego gutire fever kumia magego gutire ati mwana kurwara kana ki ni nomo munyegerera wa munyegerera so skin rash ni gutu cietaga ri munyegera ucio ri ni gikoragwo ci itumi nyingi muno no ikorwo ringi ni sign iria umenye ngothi ni yugaga uria na ku thiini kurathie ngothi no ikwire mundu dehydrated no ikwire mundu ringi na infection no ikwire mundu na allergies arite kindu kiramuthukira no akwire maundu maingi muno so munyegerera kana rash ni hinya guthondeka utambite kuona murwaru no toete history jiganu na nikio kwenda thi mwana uyu no athi arorwo history jega no acekwo ringi thakame kana kiri na thina kioro arorwo kana hi ni akiri na homa recently to ni kuri nyamu twitaga viral rash na mwana to nginya umia magego tene kuri ciana iceragirwo ni kugia magego na kuri ciana iciaragwo na magego magetawo ni ta false teeth ni kuri ciana iceragwo na magego ma plastic na tugego yokwari okehariirie gutungata au okehariirie hindi ya mitungo kare ati ono mweri wa kenda hindi ya mitungo iri iguru Adia kabitia utungata ya kuria kimera kariru bono ni muka nyungu uyu ni wena kwa aciarirwo na magego uyu ekaro kwa tayari kana ndura bebe o gagaikia kanua na gakoya nyondo Jezi mutungo na nyondo atirire gitari tigeru kana guciaro kena magego wega guciaro no ti magego momo ri ungikiuga ni magego kawaida ni mo they are soft teeth ni tamajao itogaca una koroga ciona tugego tohoro one na ringi ni tukurutwo mange maume na so kuri ciana iceragirwo ni kuma magego ikinyagie miaka 8 itire iraumia magego na matiagirwo ni kurutwo tene tondu menye igego ni ri kurutana irutanaga ni ta matatu stage imwe yume no ngiki atia kaingĩ ũgĩtendi kũruta magego tene rĩrĩ rĩngĩ rĩtakurĩte rĩgakinyĩrĩra hau rĩ ni mangethagia ni na ngiona ciana ici na mwana ature ihinda inene atari akora magego tawa wa kĩng'uru kona mwana ucio gatuĩtwo rĩtwa kĩng'ethu gagecuna gatarĩri tage gakũrũ ta mũthuri mũkũrũ anĩto nĩ kĩng'uru kĩu gĩgĩtũmaga tũhĩ tuoneke ta tũrĩ special nĩ wendo ũngĩkinyĩra iniũrũ na rũrĩmĩ nora mũndũ ena kĩng'uru kinyagĩra iniũrũ wega gaeto maundu twa puro pesa ukaheo bia wĩthamba mũkũngũ ũyũ wa iniũrũ nĩ ũrahota kũũhaka mata wega ũguo ukabeti na andũ ugitanya gwitongia atiri ndagitari turi oro hau turia giki kiuma he mundu rauga atiriri mwana wake ni aragia na racicio na nicio gutucokagiria no ta twire atiriri tondu aigua ta watucokeria hau
kwena mundu ngina ke uranjiraga ati actually ira na ndiramwira ati rucio ri ni ngoria ndagitari nigetha atwire hau. Is it true ati mwana ni atekaga after muciari wake uhoro wigie kumena a specific meal akoiga ati nie ndiendete kuria mboco na wajoyo ni ria tukitie ekukona maundu ma muhiriga ucio ti muno tondu menye mboco ri most of these irio ici turiaga ri is an acquired taste. True. Okay. Number 2 ungimenyera kuria irio ri ni ithiaga igekirwo DNA ine yaku anike wonaga ndo different irio cia ungirehe mu Indian goko ekugeria irio ciao ungitwara mu Kenya China ekonja kuruga mugikuyu ekonja kuruga irio ciao gikuyu China ni tondu over time ri kana ona nikiona mburi igiciarwo gakenina kaida kaigana ona nikanjitie kuria ri what you eat ni koragwo as part imprinted DNA ine yaku. Okay. Niko implement na kio kuona ono gya mujaru areho no alicoka hari kiria riaga mugikuyu the same na it's all in your genetic information. No specific food re part of it ni gukorwo ringi ni a brain washirwo ni mam nyingi nyina kindu atendete ri ndarugaga so ni hari indo igire tariu ni hari kindu gitagwo nocebo effect ri ni kuga inge kuhe ndawa no ngwire neno ni tuma mundu aturwo ni ndatahike na kaga toro ni ukwaga toro na ni kuri kindu titaga the placebo effect ni ukura anywa ndawa no ni ukuhona na ringi ndiri kindu na mundu ni ekuhona so ino nocebo effect ri no ko nikio kana gaka karauga karaturwo to nyina na twana ni twendete gukobia ni eko nyina gakoigaga ona mamu wao ni aturagwo tone kaida kahane mamu wao gakoigaga mimi hata mimi na umu wangu sana very to negatuika part negatuika part ya conversation ya that makes sense. Tereke joke thutha hanini irio cia kiria mundu kana nyamu iraria ri gikoragwo DNA ini. Is it in the family genetics? Ikoragwo in your DNA. Muruthi ndungiciarwo ko ti DNA ine ri oe muruthi we kanini utware kundu kungi uhenyakire tungiria so ni imprinted kuria nyama within the DNA ta ugitwiria family ri kana utwara kagombe handu ati ukaheage thama ati hena ri karia thama ati gaka ni kane ugiciri kafu kane wari ugu kanyamu karia gatakonge na imprinted DNA ya irio ri no kagui karia nginya kagwa ona gakurwe gakurwe hari mundu wirigite gugakua na ri na lori agacoka agakora mundu thukiirwo ni nduthi agakua ngurwe kiria giti ahemi duvidere geti habio hayuma lage agake makirora ngurwe hende iraga thiboji kamo icio ire odonge ndungikuaniria ngurwe na makara aya ekule igale urigithie mari atatothi yendete makara ni etigita kuago hamwe nduona ngari ya ngurwe ikuwa ngurwe theri ndingika urokuaniria ngurwe na thama na kulire giti ngurwe ikuria sofa ngurwe ikuria sofa ona ndari frame wakagura githurani ngurwe na kulire ufa mumenane na dereva Eda te digo Equity. Ajomori. Tukurwe tu ajomori. Onto amukora nginya kira buri. Kaguthago mugate na kuromu. Akaorera ha magoro-ini ma Jomo takanya ukambuceri. Bengi ya Equity nirakwira ati hamwe nawe thiini wa thabari ndaya thabari ya gukinyira kioneki giaku gia kimeikarire gia kibiashara ona toguo wika kigie mutu o kindu gigwitwo uturo waku kiumbe kana personal life ndu agitumi kiu marakwira ati meta yari gukunengera kiria gitagwo Equity Asset Finance uguo ni kuga 100% asset finance hari thuguri yaku ya ta mutokaya
kana nĩ mũtokaya wa biashara kana nĩ mũtokaya waku wa mahũthĩro kĩũmbe kana nĩ mũtokaya mwerũ kana nĩ mũtokaya mũhũthĩre locally. Ũguo nĩ kuga atĩ ũkĩenderio nĩ mũndũ o ũngĩ ũkoretwo akĩhũthĩra ngari ĩyo, bengi ya Equity ĩgoka ĩgakũgũrĩra ngari ĩyo na mbeca ciothe igana kwa igana, mũkaranĩria na mwendia mũkamenya nĩ mbeca cigana, bengi ya Equity ĩgoka ĩgakũrĩhĩra ugacoka ugatigwo kĩrĩha kũu. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, unsecured working capital, ũguo nĩ kuga atĩ mbeca ciaku cia biashara igakũnengera nginyagia ciringi mirioni 1 unsecured. Ũguo nĩ kuga atĩ ndũrabatara collateral kana gũthiĩ na indo cia gũkũrũgamĩrĩra nĩgetha ũnengerwo ngombo ĩyo. Ndũretio ona kĩtoguo wika nĩ ũraheo thikũ 90 kana mĩeri 3 cia gũkorwo uhetwo holiday ũtekũrĩhio. Nĩ kuga wakomberwo mweri wa 6 ũtare wa 7 we 8 na wa 9 ukambĩrĩria kũrĩha mweri wa 10 na ningĩ flexible repayment period nĩ nginyagia mĩeri 84 84 months. Ĩyo nĩ mĩaka 7 ũrĩhaga ngombo ĩrĩa wakombeirwo nĩ bengi ya Equity. Matũmĩre kiugo asset finance ũtũme kũrĩ 24990. Andĩka kiugo asset finance ũtũme kũrĩ SMS number 24990. Toguo wika no ũcere bengi ya Equity ĩrĩa gũkuhĩrĩirie uheo uhoro ucio makiria. Nikio tũragĩkwĩra atĩ Equity Bank is the best bank in asset finance in Kenya. Rĩu nĩ thiracera ndagĩka 49 gũkũ na kwĩcagũrĩte. Nĩ wega tũkũririkania atĩ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kenya arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda maraikara na wagagu kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa Ebola. Ikundi cia mũingĩ kũruta mahĩtia mendekithia mamwe marĩa marĩ thĩinĩ wa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2026-2027. Tabarĩra-inĩ ya taukuo mũthĩ tũkũmũrĩka ũgwati wa thirikari kũhũthĩra igoti rĩa maguta kuoya ngombo. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũgũthomera ino hwainĩ thaa 1. Macio na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ nani the Super Lady mugure wa Karuiro. Mahenya ma gucagura timu ya bũrũri ateng'eri maikaikitie matuko magatabanio muthia-inĩ wa mweri ũyũ atariki 30 kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sports Complex gũkũ Nairobi. Haha bũrũri ũgetha timu ĩkũranĩire kũrirũkia bendera hingo ya ĩtetano cia Masters Athletics Championships mũciĩ-inĩ wa Daegu, South Korea mweri-inĩ wa kanana kwambĩrĩria tariki 26 nginya September 3 mwaka ũyũ. Namo mahenya ma gĩbũrũri National Athletics Championships marĩa mararĩ mahanĩke weekend ya muthia wa mweri ũyũ rĩu magatengerwo tariki 18 nginya tariki 20 June makĩhũthĩka gucagura timu ya bũrũri ya ngumuthano cia Commonwealth Games mwena wa Glasgow, Scotland mweri-inĩ wa 7.
Kungi gikundi kia athaki na macoach 50 muthako-ini wa karate ni kiruguritio ni kiama karate muthenya wa umuthi ari mbere ya mbitika cia UFAC Region East cia karate championships iria irambĩrĩria tariki 28 mweri uyu na gutirihwo tariki 31 oro mweri uyu. Athaki riu makiambika wiharĩrĩria wao mwena wa Thika magitanywo gukana ngethanira na athaki angi kuma mabũrũri-inĩ 11. After this tournament, the athletes that will fly our flag and perform well. I will also be part of the team that will represent the country in the African Championship that is coming up in Algeria in September. We also have Commonwealth Karate which will be hosted by Scotland. Mwaka muthiru Kenya yarikiria iri ya keri uyu haha ari Captain Francis Wamukoye. I can assure you that the selected team, we have 50 players right now. That's including cadets and juniors, and the morale is high. The morale, and I can say even as an athlete, mkiona game nyumbani, pressure pia iko juu kwa sababu we must perform being at home. With the help of everyone, the result shall be good. Gushinishi cia ndukuinya igukuruhania cadets, juniors nio mbeu njithi na seniors ikirini cia kata na kumite. Nake muguthuki wa ma Africa na gukufururi-ini yenyenene mita 100 Ferdinand Manyala aratanya kuhuthira ihinda ria thi wa second 10 weekend ino ikireka-ini ria keri ria mahenya ma Diamond League mururumo wa German China akimera giki akiguthuka maita mana rungu rwa second 10 ihinda riega makiria ukiringithania na ngethaniri yake ica ikuhi ari weekend thiru mwena wa Shanghai China. We didn't really get a good start. It was a good start but it wasn't a perfect start, so maybe just focusing on that this week in training and just maintaining what we had. Because at this point of the season you really don't want to go too fast too soon, but we want to maintain the sub-10s, so if we can get another sub-10 this weekend, I mean that will be perfect. Ihenya ria weekend ino rikuhana taria kiumia kihituku Omanyala agitirikana oro ringi na mu South Africa Gift Letrela uria wamuigire thi na millisecond imwe tu. Yeah, that's the plan, to be consistent and be among the best in the world for the next 4 months, actually just 4 months and our season is done. So just maintaining that form that we have started with and maybe going faster and faster as the season progresses. But yeah, definitely looking to dominate in the Diamond League circuit and looking forward to the rest of the races that are coming up. Angethaniri age ni hamwe na Retsile Tebogo wa bũrũri wa Botswana na Akan Sibain wa bũrũri wa South Africa. Ja wa bũrũri athaki a timu ya Iran iria iguthaka ngaragaro-ini cia World Cup ni marikitie kuihuria na gucokia ciuria cia maratathi ma kumagara hingo ya ngucanio icio mwena wa Ankara bũrũri-ini wa Turkey umuthi. Athaki amwe makihoya maratathi kana visas cia bũrũri wa Canada, gũkũ angĩ magietha mweke gutonya bũrũri wa USA. Rĩrĩ Iran ibangĩtwo guthaka ngucanio ciayo cia makundi bũrũri-ini wa Amerika. Magacemania na New Zealand Juni 15, nayo Belgium matungane Juni 21 muciĩ-inĩ wa Los Angeles mbere ya gutindikana na Misri mwena wa Seattle thikũ ithano thutha ũcio. World Cup 2026 irambikwo June 11 mabũrũri-inĩ ma Canada, USA na Mexico. Abamba mwana michezo ugo ni guiharo-ini gutarie njata the Super Lady mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Jina langu ni Kasi Mwako, mhariri wa habari hapa Royal Media Services. Mimi ni shabiki wa mchezo wa soka. Hapa nchini nashabikia AFC Leopards. Tuko namba 2 kwa alama 64 baada ya mechi 32. Zimebaki tu mechi 2 kufunga msimu, na dalili ni kwamba tutamaliza wa pili. Lakini kule ugaibuni nashabikia klabu ya Chelsea. Msimu huu haujakuwa mzuri kwetu, ila kuna matumaini msimu ujao mambo yataweza kubadilika. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Hatire gajo cio niguo tuva wa mathako guku nakuo ni ceceni yaku nawe na nĩ wega tutanatiri hatwambe tugucokio ringi kuria gwa kindu gigwitwo Equity Bank aria marakwira ati me hamwe nawe thabarĩ-inĩ yaku ya kwambĩrĩria ona kana kwaramia biashara yaku, kugura ngari njerũ ona kana guthondeka iria ukoretwo winayo. Ona toguo wika mari hamwe nawe thiini wa thabarĩ ndaya makiria ya kugura ngari yaku ya biashara ona kana ya mahuthiro maku kiumbe. Tukiaria uhoro wa ngari cia biashara, turaria uhoro wa marori, tukaria uhoro wa matinga, tukaria uhoro wigie bathi, tukaria uhoro wa maragita, tukaria uhoro wa pickups
gatagati ka ngari cia muhiriga ucio tukiaria uhoro wa ngari ciaku kiumbe turaria uhoro wigie tukari mihiriga iria itagwo wagons na iria ingi cietagwo saloons igithiti icio ciko cia mahũthĩro kiumbe personal na nĩ gũkĩrĩ iria ingĩ marĩa manene guo metagwo 4x4 bana we thĩinĩ wa thabarĩ ĩno bengi ya Equity ĩrakwĩra atĩ 100% asset financing nĩwe ĩragwĩkĩra atĩ we mwaranĩria na mwendia wa ngari kana nĩ mũndũ kĩũmbe kana nĩ kambuni ta iria ciĩtagwo car dealerships kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ atĩ ũgũthiĩ bengi-inĩ ya Equity makũrĩhĩre igana kwa igana ũguo ngari ĩyo ĩrendio ciringi mirioni 3 makũrĩhĩre ciothe we ũtigwo ũkĩmarĩha toguo wika marĩ na mweke marakũnengereria wa kĩndũ gĩgwĩtwo unsecured working capital icio nĩ mbeca ciaku cia kũhũra biashara kana nĩ kwambĩrĩria kana kwaramia biashara wĩnayo kana nĩ kĩoneki wĩnakĩo kĩa biashara magakũnengera mbeca ũgathiĩ gwĩka ũguo marĩkĩtie gwĩka ũguo matitiganĩte nawe nĩ tondũ thikũ 90 cia mbere matigakũrĩhia ciringi ona ĩmwe makũnengera mbeca mweri ũyũ wetano ũkambĩrĩria kũrĩha thutha wa wetandatũ wa mũgwanja na wa kanana wambie kũrĩha mweri wa kenda toguo wika flexible repayment periods nĩ kuga atĩ nĩ marakũreka ũrĩhe ihinda iraya o ta ũrĩa we ũngĩigua wega ta wĩcirie ũhoro wa mĩeri 44 84 months ĩyo ũngĩmĩgaya wega nĩ mĩaka 7 ũrĩhaga rũni rũrĩa woete koguo kwa mũhiano 2026 ũrĩhe nginyagia 2033 kĩrĩa ũgũbatara gwĩka no kwandĩka kiugo asset finance wandĩke kiugo asset finance ũtũme kũrĩ SMS number 24990 ukwandĩka kiugo asset finance ũtũme kũrĩ SMS number 24990 toguo wika na ukorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bengi ya Equity ĩrĩa gũkuhĩrĩirie matũũra-inĩ. Equity Bank is the best bank in asset financing in Kenya. Atiriri murigitani yes ndio mathaa maitwaga matitimuka gutitimuka mane mahiyohaga ngoro-inĩ yakwa ndigũtanyĩte anga nĩ mahiyoha gĩthemba kĩu no ningĩ nĩ karĩa getagwo atiriri short and sweet very true nĩ ũkũhiyoha gũtaũkwo thiomi icio icaundaga tarĩ cia rungu rwa iria atarĩ rĩu tuge horo utunengere namba cia thimo one turarĩrie gĩathĩ kĩngĩ. Asante sana ambe jokie ngatho nĩ kũnjĩta rĩngĩ na nĩ ngenaga tũkĩhe andũ aitũ ũhoro na ngoke hamwe matekaga ikinya nĩ twari thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Nan Medical Center kana St Peter and Nan Hospital tũgatagatĩ wa Ndwederu na Rwaka along Limuru Road. Mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Nan Medical Center kana namba itu ya thimu ni 0722 150 620 0722 150 620 gacokia ngatho muno na toguo karwimbo gukiuga tukiwici engineer na family ya pole sana engineer Karanja. Yes riu ndagĩtarĩ wona wacoka kule St Peter nĩ wega wĩre kairĩtu kau koyaga thimũ nĩ karagia wega mũno nĩ nginya ngũgakinyĩria message nĩ gũkũhũrĩra ĩkamũkĩrwo nĩ rendi kũu thĩinĩ agĩtua ona ndigũgĩũbataire tũgĩcenjanie ciugo igĩrĩ kana ithatũ kware ũgĩthiĩ ũgeithanie mũno wacoka nĩ kũgeithania mũno wega mũno ndagĩtarĩ. Asante na ndikĩra kuoya thimũ yaku tukawa tukihudumia. That is right. Service to the people. Service to God. Yes. Anyita hau. Au ndanyita. Ni heka undu bado hinyete reu gathogwe. Ndio hinyete. Tuge horo. No ti muno. Tuge horo thengio muno muthikiriria. Asante sana Ngai atukinyaniria. Tukacemanio haha muthenya wa Monday amuru ucio ni ngakorwo ngithie gucakaya na engineer nigetha tutingigithii guothe nigetha ngagicakaya na ukinyitirire mwena uyu. Asante sana jetago karwebo mukurino ndo wa mutimio mwa koroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ithuĩ twaumĩra mathiko-inĩ kũrĩa kwa nyina wa Nicholas nĩ ngacoka njuke kũndũ gũkũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa wĩ mbere kabisa. Njĩtagwo ithe wa Irimũ. Bye bye. Hau atia hau ena kaũndũ kangĩ kegwathie ucatha nĩguo Inoro FM Inoro hwainĩ. Andũ arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda rĩu maraikara na wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa Ebola. Ikundi cia mũingĩ nĩ irutĩte mahĩtia mendekithia mamwe marĩa menderetie-inĩ ya kĩgĩna ya mwaka wa 2026 2027
na tabarĩra-inĩ yo taũku tũkũmũrĩka ũgwati wa thirikari kũhũthĩra igoti rĩa maguta kuoya ngombo. There are surveillance that our officers from the Ministry of Health are doing at the border to ensure that adequate controls, adequate care, adequate procedures are put into place. Badala ya kunufaisha wananchi, bajeti hii itakuwa ni kero kubwa kwa wananchi, kwa sababu serikali itajaribu kuongeza ushuru. Mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu. Siku moja mutajibu. Mai maitu ni moru biũ mena cumbĩ. In fact ona ũngĩhagĩra gĩtheri mbembe ikoragwo ci yellow tondũ makoragwo mahana nginya ta mena igata. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Andũ arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda kaunti-inĩ ya Busia nĩ matarĩirie wagagu ũrĩa maraikara naguo magĩtigĩra kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũgwati wa Ebola. Maugĩte andũ arĩa marathũrimwo mũhaka-inĩ kana marĩ na ndariri cia mũrimũ ũcio no arĩa maraumagara makĩhũthĩra ngari, ĩndĩ arĩa marakĩra mũhaka makĩhũthĩra magũrũ matirathũrimwo. Ona kũhana ũguo nake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami ndagĩtarĩ Belio Kipsang akiarĩ thutha wa gwĩkinyia gĩceceni-inĩ gĩa gũthũrimĩra mũingĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda, augĩte thirikari no ĩrathiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara mĩandũku nĩguo kũgitĩra a Kenya kumana na mũrimũ ũcio. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Na ninauliza serikali yetu ya Kenya ya kwamba imeweka mikakati gani? Mimi naongea kama immunization champion. Ni a Kenya arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Busia mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Uganda na arĩa matarĩirie hahũ ĩrĩa marĩ nayo igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa Ebola kũrĩa kũrĩ na mũtuthũko waguo bũrũri-inĩ wa Uganda na bũrũri-inĩ wa DR Congo. Mũingĩ ũyũ ugĩte arĩa marathimwo na gũthũrimwo mũhaka-inĩ nĩ arĩa marĩ thabarĩ-inĩ kũhĩtũkĩra ngari, ĩndĩ arĩa marakĩra mũhaka ũcio magũrũ matirathũrimwo. Na hawa watu we interact with them, so we are still worried. Arĩa mathũrimaga mĩrigo makiuga gũtirĩ mĩtaratara oro yothe yarĩirwo. We don't know. Tuko na barabara ndogo zile za kando ambapo utapata watu wanatumia wakiingia Kenya na wale pia wanatumia wakiingia Uganda. Ugiorota ũyũ ũgĩkinyĩrĩrio nĩ atongoria a kĩndini. Ikipita boda inatufikia sisi kwanza. Watu wengi hawafahamu Ebola na hawaelewi. Busia ni lango ambalo watu wanapitia wakiingia Kenya na kutoka. Ĩndĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama Belio Kipsang na ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mwena ũcio augĩte kũrĩ na mĩtaratara yarĩirwo ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagitĩrwo. So our colleagues from the Ministry of Health, the Public Health Department are already adequately deployed across our borders so that the necessary care is put in place to ensure that we protect the lives of Kenyans. Ihinda-inĩ o rĩu kũrũmĩrĩra ihoya rĩrĩa bũrũri wa Uganda ũraikirie rũhonge rwa gũthũrima na kwĩtana na gũtamba kwa mĩrimũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩruo Africa CDC nĩ rũgũthagania mũcemanio wa gĩikaro kĩa igũrũ kĩa ũtongoria wakĩo na ũrĩa ũkũrehe hamwe ministry cia ũgima wa mwĩrĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Uganda, DR Congo oro ũndũ ũmwe na Sudan ya mũhuro. Maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO hamwe na rũrĩa rwa kũrũmbũiya ciana rwa UNICEF onao nĩ magakuruhanio kĩgomano-inĩ kĩu na kĩrĩa gĩgathaganio mũthĩ wa rũciũ na mũthĩ wa Jumamothi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. President William Ruto rĩu nĩ okĩrĩire atongoria mohwo wa mũng'ethanĩro nĩ kĩraugĩte nĩ kũgayania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Akĩarĩria mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya kũheana taito cia mĩgũnda, President augĩte gũtirĩ mũndũ ũkũheo mweke wa kũrutĩra arĩa angĩ mĩkana nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Hamwe na ũguo augĩte nĩ nginyagia kĩhoto kĩa mũini Rachel Wandeto ũrĩa wĩrĩga gũkua thutha wa gũcinwo nĩ andũ matoĩkaine gĩthingatwo. Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ati pwani mnasemaje?
Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri kaunti-inĩ ya Mombatha rĩambĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront kũrĩa mũtongoria wa bũrũri arugũririe mũbango wa kũheana taitũ cia mĩgũnda kũrĩ aikari a kaunti cia gĩcũa-inĩ. President akĩoya kamweke gaka gũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa oigĩte matirĩ na mũbango o wothe harĩ bũrũri. Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. Mũtongoria wa bũrũri agĩthiĩ na mbere na kuuga nĩ nginya kĩhoto gĩa kũragwo kwa Mũkenya Rachel Wandeto ũrĩa wahurũkire thutha wa gũitĩrĩrio maguta marĩa macinire mwĩrĩ wake gĩthingatwo. Mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka Mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo umefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja mutajibu. Kahinda-inĩ o kau Ruto akiumana ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Mombatha mũno makĩria ũrĩa ũhũthagĩra gĩcukĩro kĩa feri kĩa Likoni. Mimi nataka niwaeleze wangwana wa Mombasa na kule Kwale ya kwamba tunawatengelezea feri nyingine. Kabla ya December, we have committed 3 billion shillings. By December, we will have a new ferry. Atongoria kuuma gĩcũa-inĩ nao magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra mũng'ethanĩro makiuga wĩra wao no gũcogera mũingĩ, magĩthiĩ na mbere na kuuga nĩ nginya makanyita mbaru itĩna rĩake rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Watakuja na karanga hapa watu wa upinzani, achaneni na Ruto, sisi tutafanya hivi na hivi na hivi. Nataka niwaambie wa pwani, tusiteme bigiji. Kwa nini? Kwa karanga za kuonjeshwa. Kuna wale wachache ambao hawana lolote la kufanya, kazi yao ni kulaumu, kazi yao ni kuzungumza uchafu wa Kenya hii. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa pwani tutaendelea kukuunga mkono. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Atongoria ikundi itiganĩte cia mũingĩ nĩ marutĩte mahĩtia mendekithia mamwe marĩa menderetinĩ ya kĩgĩna ya mwaka wa 2026-2027 makiuga magoti marĩa mendekithĩtio nĩ mekuongerera ngarama ya mũtũrĩre na njĩra nene hamwe na kũritũhĩria mũingĩ mũrigo wa magoti. Amwe noguo no mahinyĩrĩrie thirikari ĩgũithie thogora wa maguta, makiuga rĩu na thogora wa thimũ cia moko ũrorete kũhaica na gĩkĩro kĩnene, na torĩa mwandĩkĩtwo Joel Kimanu Njũgũna aratarĩria. Atongoria acio no mamenereirie ikinya rĩa kũhe rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA hinya ũrĩa kũrerĩkana rĩu ũrĩ rũhotithagia kũingĩrĩra ndũmĩrĩri kĩũmbe cia Kenya arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũngania wa igoti. KRA inataka kupewa mamlaka ya kutotumia njia ambazo zimewekwa za haki katika kukusanya ushuru. Ni amwe a memba a ikundi cia gutetera ihoto cia ũmũndũ magĩtarĩria mũrigo mũritũ wa magoti ũrĩa ũkũrĩire a Kenya maitho, ũrĩa ũrĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026-2027. Diana Gĩcengo, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa TISA, augĩte bajeti ya ciringi trilioni 4.8 ithiĩte na mbere na kuongerera mũrigo a Kenya gũkũ na honge cia bata cia thirikari ta gĩthomo ũndũ ũmwe na ũgima wa mwĩrĩ ikihatĩrĩrĩka. Badala ya kunufaisha wananchi, bajeti hii itakuwa ni kero kubwa kwa wananchi, kwa sababu serikali itajaribu kuongeza ushuru, itaongeza bei za mambo kama license ndio iweze kufikia hii budget kubwa. Oho ni ongereire na kuga ngombo cia thĩinĩ wa bũrũri nĩ itanyĩtwo kuongerereka na makĩria ma ciringi bilioni 900 gũkũ naguo thirĩ wa bũrũri ũgĩkinya trilioni 12.8. Itaathiri pakubwa kwa sababu wakati huu wananchi wetu wengi wanatumia hizi simu na simu zimeweza kuwa affordable kwa sababu ya njia ya mkopo, so wengi wananchi wanatumia simu zao kwa mambo ya kupata information na vile vile kwa mambo ya biashara. Nafikiri hiyo itakuwa inaenda against hata ile promise. Oho anyitite miacio nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩmũrĩka werũ mathogora ma maguta bũrũri-inĩ, makiuga mũbango wa G2G ndũkoretwo ũgĩteithĩrĩria harĩ kũnyihia mathogora ma maguta bũrũri-inĩ. Maugĩte thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũrana na arĩa makoretwo makĩingĩria maguta bũrũri-inĩ na njĩra cia ngungo oro ũndũ ũmwe na arĩa makoretwo magĩkungia wara sekta-inĩ ĩyo. G2G arrangement
kidogo haijaweza kutusaidia, kwa sababu kama ingekuwa ni kitu ambayo inaweza kusaidia mwananchi, bei ya mafuta ingekuwa imefika kiwango ambayo imefika kwa sasa. Kidogo tunaona kama ndani ya hiyo G2G kuna wale ambao wachache ambao wanafaidika, na hivyo haiwezeshi mwananchi kuweza kupata bei ya mafuta kwa ile bei ambayo tulikuwa tunataka ikuwe nafuu. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morotete thirikari nĩ kũhe rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA hinya makĩria ũngania-inĩ wa igoti, makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩarahũra wonjoria wa bũrũri na njĩra ya gũteithĩrĩria biacara cia bũrũri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na rĩu tũrongorerie riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mũtugo wa thirikari wa kũhũthagĩra igoti rĩa maguta kuoya ngombo kuma mabengi-inĩ nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngagĩrĩra thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ kwaga kũgũa, na mũtugo ũcio ningĩ ũtũmaga ona hĩndĩ ĩrĩa thogora wa maguta thoko-inĩ cia kĩmabũrũri wagwa gũkũ bũrũri-inĩ wĩikaraga ũrĩ igũrũ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Mirurungano ya kuongererwo gwa thogora mweru wa maguta uria uragwetirwo mweri-inĩ uyu. Mirurungano iria irakorirwo ikiambikwo miena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. No wa makĩria nĩ ũrĩa thirikari yoire ngombo na igoti rĩa maguta rĩta mũrũgamĩrĩri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ona thogora wa maguta ũngĩgwa thoko-inĩ cia kĩmabũrũri gũkũ bũrũri-inĩ ũkaga kũgwa. Hamwe na ngombo iria cioetwo nĩ thirikari nĩ ciringi birioni 175 iria nĩ cia waki wa barabara iria kwa ihinda rĩmwe ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augire rĩmwe cioyagwo na gũtarĩ gwĩkĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ ngombo irakũmbwo ikaga gwĩkĩrwo mabuku-inĩ ma thirikari. Mbeca iria tũrarĩhĩra maguta-inĩ ikoya igakombwo rũni, koguo mũndũ agakorwo toya igoti rĩu kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga magoti maika harĩ lita ĩmwe ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ gũkinya ciringi 80. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. They gave us 10 according to what they are going to have a conversation with EPRA, and we did state 35 up to 30. That was the communication. With all due respect, we respect each one of us here. Na ũyũ nĩ ũndũ ũraiga hatĩka-inĩ ona thirikari iria ingĩũka thutha ũyũ, amu nĩ igakorwo ciohetwo moko nĩ mwĩhĩtwa wa ũrĩhi wa ngombo ici. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Ndeto nĩ tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tukimenya atĩ ngombo iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya kũgera magoti marĩa makoragwo magĩtocwo maguta nĩcio ikinyĩtie thogora wa maguta makĩria ma ciringi 200 harĩ lita gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ mathirĩ makoragwo makĩoywo kwa ihinda iraya, na ũguo ũgakora atĩ ona thirikari ya Kenya Kwanza ĩngĩkauma, thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka ndĩkahota gũtigithũrana ngombo icio na magoti macio, nĩ tondũ nĩ magoti mekũhũthĩka kũrĩha mathirĩ macio kwa ihinda iraya. Ũguo nĩ tũkũmũrĩka ndeto ĩyo wega, tũthikĩrĩrie mawoni ma mũingĩ na mawoni ma ataaramu a maũndũ megiĩ kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũtigana na icio, andũ ana nĩ maikirio ngono nĩ maabitha borithi kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa gũthondeka njohi cia ibango itũũra-inĩ rĩa Kwa Roda icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Boit augĩte mahithũkĩire kĩganda kĩu thutha wa mbeũ njĩthĩ aingĩ kũmerekeria mũciĩ-inĩ ũcio wa gũthondekerwo njohi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Officers entered and found as a factory distillation of changa. Search was conducted within the compound, and we found a whole tank which has been cemented within the compound, where 32 jerrycans of 30 liters each of pure ethanol, making a total of 960 liters of purely ethanol. Further, search was conducted where about amounting to 180 liters of distilled changa, 13 drums of 250 liters each of molasses, and also 30 liters amounting to 4,480 liters of molasses, and some apparatus, distilling apparatus. Na hamwe na arĩa maikirio ngono nĩ mwene kĩganda kĩu kũrĩa njohi rita makĩria ma 6,000 ĩthũkangirio nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mũngũrũri ũcio.
katika ile upekuzi wetu tumepata kitabu ambaye iko na machina ambaye wamewahi kukuja katika hii mahali. Ingine hata inahusiana hata na ofisa wangu. Nataka kuwaonya ofisa wangu ama ofisa wenzangu. Hii tabia ya kuchukua returns na kuandika machina zenu, hiyo sio haki. Kwa nini you condone crime? We are colluding with these bad elements to destroy the society. I want the officers, let us go and analyze these names. And if we find that you are among those who have captured in the book, necessary action will be taken against you. Aikari itura ria Munyo wodi-ini ya Gatuanyaga mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni matetetie wagi wa maĩ matheru ma kunyua hamwe na kuhuthira mĩciĩ-inĩ yao, makiuga maĩ maria mamakinyagira ni mairima na ni makoragwo mari na cumbe muingi. Maugite maĩ macio ni macungagirira aingi ao guthuka magego, kuria riu moritie atongoria aria mathuritwo ni muingi mwena ucio mamatambirie maĩ matheru ma kuhuthira mĩciĩ-inĩ. Mwaniki Moses Ngige ni acerete mwena ucio na gutuhariria riboti ino. Kuringana na Wambui wa Mburu na uria ni muikari wodi-ini no ya Gatuanyaga Thika, makoretwo makihuthira maĩ ma cumbe thiini wa mahuthiro mao, amu matire matambirio maĩ matheru ma kunyua, undu uria umathukagia magego mao na kumaima mitheko. Ona tani ndaika tena uguo magego makwa ni kuona ni marathuka, ni marenjeka tondu maĩ maitu ni moru biũ mena cumbe. In fact ona ngihagira githeri mbembe ikoragwo ci yellow tondu makoragwo mahana nginya ta mena igata. Na ni gukwenda kurorwo uhoro wa maĩ maria maranyuo kundu guku, to maĩ maingi andu aria aingi mathondekwo kundu guku magego mena thina, na thina wa magego ukana maĩ muno tondu maĩ ni maingi ma marima na mangi matirathambio. Maugite o hindi ya kwamukira utungata wa urigiti utari marihi kanitha-ini wa Catholic wa Maria Magdalena, gukirikana akuru aingi mena thina wa kuhaica thakame. Most of them have issues with blood pressures, the sugars, and also the cold, homa hivi. We're giving them medication. Makiri andu akuru ni aingi muno matiganeirio ni ciana ciao, magatigwo matari no hoti, matingihota nginya guthie thibitari, matingihota nginya kuona dawa, angi ni arwaru mirimo ya pressure. Aria magunikite na urigiti uyu makiuria andu a wendi mwega gutabanagia motungata ta maya matura-ini. Turakirite tuonete tutarecirio miena mingi tondu nginya wathi thibitari no uthire ukagure dawa, no uthire ona ko ni rabute yo maundu mothe no urutire ciringi nigetha hote guthondekwo. No muthenya wa muthi ni ndona kuri na gucenjia kunene muno, tukiona nginya na kana karia gakwa gakitungatwo. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Na negatho Moses Ngige. Na riu tuguthie nginyagia matura-ini nigetha tumenyera matura maitu matinda makigariura thiini wa mohoro kimurutio. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu reke tumenye ni mariku meyumiritie Laikipia County. Aikari itura ria Kaduma mwena wa Mirere Laikipia irathiro ni makaite kumana na wagi wa thitima micini kwao, makiuga ono kuona monaga matura maria mariganetie mari na thitima indi kwao no dumanu. Thitima ni twaiguire thirikari ikiuga mundu wothe ena right ya gukorwo ena thitima, no riu guku gwitu ni utiganu muno na matura maria mangi tondu thitima yo nginya ria ya mbere first mile tutiamionire na tugakeigwa matura ni marekirwo thitima, ugakeigwa kuria kungi guothe ni kuri no thii wa na mbere wa thitima. Moritie kureherwo thitima na ihenya ni amu ni ikarumia kamingi matari kuraiyo mathaa o mothe kwagia nduma ni undu wa gukorwo gutire thitima. Kuri na insecurity muno tondu riu warora nginya ukona gwakinya thaa imwe ugakora andu ni makomire, ciana citu ciena thina tondu nginya guthoma itigithomaga, ugakorerera mwana ucio no gwakirio mwaki nigetha agithome, riu no agakoragirira nginya ciari amwe matikire na sora, ugakoragirira ciana icio ciena mathina maingi muno. Githuyu wa Wairimu Laikipia. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Thirikari nĩ thiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio kũgĩa na mũbango wa kũmba mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩrera mĩtũrĩre yao. Nĩ rĩtanĩra rĩikĩtio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ igeretie kũmba mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mbeũ njĩthĩ aingĩ no marenda mĩeke makĩria ya mawĩra. Sasa hakuna makazi Kenya, na kama opportunity imepatikana hapo muachie afanye hiyo kazi, juu sasa hiyo kazi ni ya mpya. Kwa bũrũri witũ weciria nĩ atĩ anake
aya na marika maya manini mangiona mawira niĩ no nyende mũno nginya ona gũcokio kazi kwa vijana na nigethe andũ aingĩ meigue harĩ kaũndũ mareka. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria mbeũ njĩthĩ matigacagũre mawĩra no marute mawĩra marĩa maroneka nĩguo mahote kwĩyaka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Kurumirira kubeisha kwa ngarama ya muturire mwingi maturire no thiete na mbere na gusakaya guku angi makiuga marakorwo magitia ngari ciao nyumba kurumirira kubeisha kwa mbei ya maguta. Kari gakwa ri njigite o nyumba guku ri ona nginya ciringi nini itironeka mathina maguta wena thina maguta marengi na ciringi 10 ni maheni na maguta ni mwaya turavenua boro wa street o musi na ni turacokire kumenya ona maguta maitu matebetukagira street o musi maumaga kuria Saudi Arabia na UAE. Mwingi uniugite kuona bata mutongori wa bururi akorwo akimeciria kurumirira kubeisha kwa ngarama ya muturire. Thite kuyaririria thite waririria athite biathara yake niguo iyo ni biathara yake teito ithu goro kung'ang'ana mathina na ukarwo marakane maguta mathibitari ona andu marakoma sine thira mutheri. Ngirifu trande toke muruti kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Muraithi. Reke twirore kaunti ya Nairobi guikaire. Ahunjia a makanitha matiganite ituri-inĩ itiganite gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa ngwatanĩro ya NCCK nĩ morotete thirikari nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa ciĩko cia ungumania. Twererekiei ũhoro wa mabaki nĩ tũramenya kwĩna kĩega mũno thĩinĩ wa kaunti cietu cia region ya Central wa mũthenya kũrakorwo kwĩna maũndũ ma kuongerereka kwa gũtũmĩra mbia naĩ kana resources cietu kana indo iria twĩnacio nĩ ũndũ wĩkira rorua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩkĩte. Nĩ tũramenya ũhoro wa corruption ni kindu kimwe kiria gitumaga andu makorwo mayathini. Oroho no macakaĩte kwĩhĩrĩria ũnyui wa njohi cia ibango thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cikoretwo cigwĩte thĩinĩ wa magerio ma njohi na ndawa cia kũrebia nĩ wĩra witũ tuonago kĩanangĩki. Koguo nĩ tũroria yuthi aitũ kana ciana citũ iria nini meyeheranie biũ na ũhoro wa kũnyua njohi cia ibango na kũnyua ona gũtũmĩra ndawa cia kũrebia. Ndeto Kĩmũrutio kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Utauku wa ndeto. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ na tũrarora kĩndũ gĩtagwo securitization. Securitization mũndũ ũngĩgũthereria wega no ũikara akĩgwetagweta ndeto ĩyo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ economy na Ndĩndĩ Nyoro ndanageria kũmwetha nĩgetha ũkĩhe mĩtambo-inĩ tabarĩra-inĩ ya kera tũhinyie icio cia securitization no ndikĩmũnyitaga tondũ oyaga thimũ ndacokagia message rĩu ici ngũmũtũmĩra ngari ya mwaki ambulance ngũmũtũmĩra kila kĩndũ nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka nĩgetha tũcire nĩ tondũ andũ nĩ mendaga kũmenya mũno kana gũthikĩrĩria ũgĩ ũrĩa akoragwo naguo wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ magoti na maũndũ ta macio ũguo. Na heka mũtugo thirikari yahĩmbĩirie gatarĩ ho mbere ĩyo kau wa securitization. Securitization ni kuga atia? Securitization ni kuga igoti rĩrĩa rĩrarengwo kana rĩratocwo maguta tuke for example ni kuri magoti matiganĩte ma road maintenance levy kuri na VAT magoti macio thirikari ikoya o igoti specific okonta ria road maintenance levy igacoka ikarishuria tataito ya thirĩ thirikari yoya kuma bengi-inĩ commercial banks cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo igoti rĩu okorwo nĩ rĩa ciringi 20 kana 28 harĩ lita ya maguta rĩkahũthĩka ta collateral ya thirĩ ũkũrĩhwo kwa ihinda iraya.
no ne kuga atia ungicuria kindu kana ungineana kindu kuri bengi kihuthike ta collateral kana kihuthike ta gia kurugamirira thiri-ini waku kindu kiu ndungiendia kana ndungika nakio nginyagia hindi iria gikarekio ni bengi tondu giatuikire charged nginya hindi gikarekio ni bengi warikia kuriha thiri ucio. Ugu ni ta kuga atia aikoro hari igoti thirikari ihuthirite tuga ta ciringi 20 kana 28 kana any amount ihuthirite ta collateral ya kuoya thiri mabengi-ini ma guku bururi-ini. Igoti riu na thirikari ingi cingigoka gikorwo thiri ucio ni wa miaka 2 miaka 3 miaka 4 miaka 7 ona president ungi angigoka ona ari na wendi wa kunyihia thogora wa maguta tari undu angika kiria angika no agiethire mbeca na njira ingi athie offset thiri uria kana athie arihe thiri uria uhatithitio igoti-ini riria ta collateral arikia gukiria thiri ucio ri hindo niguo angicoka riu ahitukie uthio bunge-ini nigetha igoti riu rieherio nigetha maguta magwagwe. Failure to that maguta meguthie na mbere na kugia goro tondu magoti maria meho tiga VAT ingieherio inginyihanyihio magoti maya mangi mothe na mokaga around maturano mothe moka around 40% ya thogora wa maguta hari lita magoti macio gutiri undu ungiuka thogora wa maguta ucio unyihanyihe na ugu ni ta kuga atia turu koraga makire ma ciringi 80 ciringi 80 hari thogora wa maguta hari lita imwe ya maguta ciringi 80 kana makiria cikoragwo ire igoti 80 ri ni kuga mbeca icio ingi ciguru wa 80 nicio thogora real wa maguta. Ugu magoti maya manginyihanyihio korwo no manyihio ri tondu gutigikira matigani uguru makihatithitio ngombo ri maguta guku bururi-ini no macoke thi niki tondu rakora maguta thoko-ini cia kimabũrũri matire na goro uguo na riria magwa tondu he inde magwaga tau kuringana na bara uria ithia kugia na fluctuation gukagia na less demand kana demand igathi iguru ona guku magwa undu kaigua thirikari igwithitie maguta na ciringi 10 ciringi 20 ciringi 40 no ni kuhaicia na makiria ma mbeca icio tu irongereire ndithuru na makiria ma ciringi 40 irakinya 240 kindu niki tondu magoti macio no nginya makorwo hau na rakwira igoti riria thirikari tu ingikorwo ina wiathi wa guthaka na reno ria VAT na riria president Muhuru kwira atigite ri 8% rigicoka ru rikiongererwo rigikinya 16%. Hindi ria maguta merega kuongererwo last month thirikari kugerera bunge ya bururi ikiheria gicunji kia 8 hari igana ru igoti ria VAT ni 8%. Na nikio hoino wa mothe tukukorwo tukiaraniria na mutaramu wa maundu megi economy ukora kiaraniria na Mwandiki Sam Njuguna na no tukwaraniria na ene ngari nigetha matwire riri magoti maya ri kana securitization ya magoti maya ri ikoretwo kihutia atia industry ya ukui wa muingi. Muthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ wonire mũgomo kana mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio nĩ ya Kenya ĩtĩtio nĩ ene ngari cia matatũ magĩtetia thogora wa igũrũ wa maguta. So andũ nĩ mathire hathara no na mathiĩte hathara andũ aya maguta andũ aya matatũ mathiĩ gĩikaro na maabitha thirikari merirwo thirikari ũrĩa ĩngĩka no ĩhotire kũgũithia ndithũrũ na ciringi 10 peke yake icoke yongerere maguta ma tawa na ciringi makiria ma 30. Ukarigwo atiriri aikorwo kuna ni hari na miario ya tondu andu acio maheanite condition ya kuma ciringi 35 nicio menda cinyihio kuma betro-ini and it makes sense. Aikorwo thirikari ni yahotire kwambatiria thogora wa maguta na ciringi 30 kindu ri yaregire 30 kindu ici yekira maguta-ini ma tawa ici transfer ici ikira maguta-ini ma ndithuru nigetha magwagwe thogora ucio ki balance. But anyway, rekenya thome ndomiriri ciaku cigana ona nigetha thutha ucio twambe twaranirie na mutaramu wa maundu megie economy nigetha tutaririe horo wa magoti maya mathiaga atia mataragwo atia na uhoro wa securitization ya magoti maya. Yes, thirikari ni rabatara
mbeca cia gwaka barabara tondu imwe cia mamwe ma magoti maria ma securitizetwo mbeca icio irathi guthondeka barabara no athikiri na andu ahuthiria ngari cia matatu kana ahuthiria ngari guku bururi-ini kego no gukaya barabara cihurite marima makoria magoti maya mathiaga ku kamathia mihuko ya andu kiumbe anyway hari mundu muthuri ugwitwo mwaniki wa muturi kuma Dife Mukuru-ini rauga hai thirikari gukomba mbeca na igoti ria maguta ni ugwati tondu ona makomba mbeca itionekaga uria ireka. Gishinga Muita kuma Mukuru-ini thirikari itige gwikira igoti nene muno hari maguta tondu kuhaica kwa maguta ni kuhaicia indo ciothe. Njoroge Mtetezi akia Mutugu rauga angikorwo ngombo icio cia igoti ria petro no cithondeke mabarabara ni sawa sawa thina ni twage kuona wira wacio na aria mandumagira message kugerera kawaru-ini tumai kugerera kuria 22985 989 22989 tondu thimu yakwa iri na githina kia ndumiriri uguo ndukatice gutuma kawaru-ini wetuma guku kungi ningukorwo ngiguthomera ngugi thirikari ndiagiriire kuoya ngombo o yothe tiga ya maguta Muthoi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Icio no imwe cia ndumiriri iria nguhota guthoma for now. Ndenda tuthie mwe kwa nginyagia kuri Sam Njuguna nigetha twambe tutaukirwo wega ni uhoro wa magoti na maria matocagwo maguta-ini na wira wa magoti tondu magoti to kugathikwo magathikagirwo kindu ni no twende kumenya kana Mukenya ni ari na hwiyathi na kihoto gia kumenya igoti rina rigathikitwo kina taruo gutwarwa tuona ati lita imwe ya maguta lita imwe ogwo ya maguta makire ma ciringi 80 ni igoti. Mukenya no ende kumenya igoti riri thiako ni rithondekaga ni thia wira-ini ucio mbeca icio igathe icuritio ihatithitio kana igoti riu rihatithitio igoti riu thiri ucio uhatithitio igoti-ini riu ri ni ureka kaundu Mukenya angiona netire uge ona ma securitize igoti riu ria ciringi kibao kana ciringi 17 kana ciringi ciganona ni turona umithio thiini wa maundu maria maragithi na mbere kana project ira iragithi na mbere guku bururi-ini. Sam Njuguna turehere mutaramu ucio wa maundu megie utonga wa bururi nigetha mbere nene ambia tuteithie gutaukirwo ni uria magoti magathikagwo na uria mahuthikaga na uhoro wigie securitization nigetha thutha ucio tuthi kuria county-ini ya Kirinyaga nigetha nake Johnson Murithia turehere anyititemi ruhonge-ini rwa kui wa mwingi. Karibu sana Sam. Hwaini mwega Jeff Muga wa Ithirana Motoguo wa atariria thiini wa ikereka riria tabarira ya utauku tugikorwo tugikimurika maingi megie magoti maria mari maguta-ini na gukirwo ati magoti macio ni magikitwo kindu kuringana na ruthiomi kana kuringana na ruhonge rwa wonjoria kindu gitagwo securitization. Ni tukwenda kumenya uguo ni kuga atia na uguni orodumwe na mogwati ma ikinya riu ni kuga atia. Hwaini ndikiri na muthomi orodumwe na mutaramu wa maundu megie mathabu ndimunyite ugeni ageithie muthikiriria mbere ya turikite ndereti-ini itu. Amaritwa njitagwo Faris Tombe muikari wa Kiambu mwana biashara na mundu wa mathabu. Tugikiambiriria ndereti itu hwaini wa umuthi bwana Thumbiri gukiri na ikinya riria rigikiragwo ni securitization kana gugikorwo igoti ria maguta ni ribangirwo ona mbere ya riunganitio ukiuga securitization ya igoti ria maguta ri ni kuga atia? Uhoro wa securitization ya maguta ni uguo ukoraga thirikari igikomba mbeca ina expectation ni kurogota magoti maria monganagio kuma wenderia-ini wa maguta. To muthi uyu he bei ya maguta ciringi kuma 80 cithiaga kwi magoti. Riu thirikari ni thiega komba ikitanya ni kurogota magoti na ihote kuriha ngombo iyo yoya. Hihi mwerekero wa gukorwo ati igoti riu ni riabangirwo na mbere ya riunganitio ri rirahutia atia Mukenya na muno makiria hari thogora wa maguta oro undumwe na thogora wa muturire? To muthi uyu he ciringi 25 iria cioyagwo cia road maintenance thirikari ni kombete na ciringi 12 igatigia ciringi 13. Ni uguo no muhaka mathogora ma maguta mathi na mbere kuongerereka niguo thirikari ihote kuriha mbeca icio yoire. Oro uguo no muhaka
uthondeki wa barabara kana niyo maintenance wage gwikika tondu citigarite o ciringi 13. Undu ungi uhoro uyu wa fuel securitization ni ati nduthigeraga bunge riu gutiri na waraganu kana transparency hindi iria mathiri maya maroywo. Kurumirira mwerekero uyu wa igoti riri gukorwo turibangire ona mbere ya turiunganitie riri na mihinga iriku makiria hari thiri uria bũrũri wa Kenya uri naguo. Tungiuga project ino ya securitization ndingithie kuraihu tondu wa undu umwe thirikari ina mathiri maingi ta thaa ici thiri wa bũrũri ukinyite trilioni 11 riu revenue iria yothe kana urogoti wa mbeca 68 cithia kuriha thiri na ono to uguo tu makiria ya project 500 ni ikomete na contractor ni magite kurihwo makiria bilioni 500 ni thirikari riu ni ta kuongerera thina iguru wa thina. Muthia makiria guthie na mbere ri bũrũri wa Kenya ubatie kuhuthira mitaratara iriku gutigirira ati riria urabangira igoti riria utonganitie ri ni wakorwo mutaratara ucio gikinyanira. Titi na rika iria iragirirwo kurika cieranirwo ni cieranirwo cia project ingi ni kuga andu kana the public na ateti ni makoria uhoro ucio rita ringi. Ni ngatho Jeff Mugo ithirano wa gikiwa ucio ni muthuriti Faris Thobe ni mutaramu wa maundu megie mathabu no agikiwa muonero wake kumana na ikinya riria thirikari gwikorwo igikibangire igoti ria maguta ona mbere ya gikiunganitio niwe gikikaine ta securitization of fuel tax. Na nindie na magi no kundura mwaro mwena wake wa studio na handu-ini ha Inoro FM kuma guku muci wa Nairobi ni njetagwo Sam Njuguna Jeff. Ni ngatho muno Sam Njuguna muri na Faris Thobe ni mundu taukirwo wega ni uhoro wigi magoti na uria uhoro ci wigi securitization kana magoti maria matoshagwo maguta gukorwo makihocio ngombo itiganite ta cia waki wa barabara. Mbeca icio ciunganagio na magoti ma maguta ithiaga ku na bũrũri no mathina maingĩ ucio ni Felix Kiari kuma gakuikandara. Thirikari ni mathondeke barabara ni tondu ihana maraka ucio ni wa muna makura kaunti ya Kirinyaga. Mwananchi wa kawaida niwe ugukuithio murigo ni Kiuri wa Ruben Alimoro. Hi Jeff, kwa nini serikali iongeza mafuta na hakuna kazi inafanyika? Waache kutuzungusha ucio tawo masharia wa Naivasha. Thina ti magoti, thina ni wira wamo tutarona ucio danajera ritwa riake. Ndira tuthi kuria kaunti ya Kirinyaga nigetha muthuri ugwitwo Johnson Muriithi aturehere anyitite mirohoge ni rokui wa muingi na matwire maundu ta maya ma securitization na uguo ni kuga ati maguta gutiri hindi magacoka thi maiganane na mabũrũri mangi magitaru kia Africa ta Uganda iria huthagira gicukiro kia America Mombasa gukorwo ikiona maguta mayo. Tanzania na kure kungi na Ethiopia warigithania mathogora ma maguta guku bũrũri-inĩ na mabũrũri macio ndagweta na Rwanda na kure kungi wakora Kenya maguta mari iguru. Tukoria otogo muthuri we hau kana mundu we hau muthikiriri we hau auga thina ti maguta, thina ti securitization. No twende kuona securitization iyo ri magoti macio mahocio ngombo ri no twende kuona magikondo tondu ria wagera barabara njege tari na marima ria wagera ati kwaura nduratigera horo wa miaraho mwathie thukuru ciana ni irona capitation na maundu macio mangi mothe ni magire mundu gutiri andu mangenegena ona mabũrũri mara mathiete na mbere ta America na Ngeretha andu ni mariha magoti maingi no nawe jigua gongithie okonta America ogere bara ngari yaku igutheirima ithuke rimu thirikari no yegukuriha gukurogera guku CBD wona marima meho mangihitha ngurwe. Haya tuthikura Kirinyaga Johnson Muriithi turehere anyitite miesho nigetha na matuteithie gutaukirwo ni uhoro wigie magoti maria makoretwo magathikirwo maguta na oho magoti macio magacoka makahocio ngombo iria andu aingi makoretwo makiuga matikoretwo makiona wira muithiranu wega uria makoretwo makiruta noguo mationete kihoto kana umithio wa magoti macio gukorwo makihocio ngombo. Karibu sana Johnson. Nenda kunyitana njira ya gire mongo ithira kuma studio mwena wa Nairobi na otogu akorwo gitaria muthenya wa mutu ko tukeriria ciegi maguta na aria makoragwo makiruta wira uyu woku kamaritwa amarito makwa njitagwo Julius kana njira-ini amarito makwa njitagwo Peter kana Mbiuki.
kuringana na uria maguta marakorirwo makiveica ni murigwa ta muno ritu tuna ritu munene muno ni tondu ngari mundu ekira maguta kinya toguri mundu ekirite ngari maguta ona athii matiroka tondu muthii ni arigirwe ngari ni ongerero guti muthii arakinya na kaundu kangi na tondu muthii uria ndena mbeca nikio gitumi kiratuma age guka thiini wa stage na kureme na maguta maungu mena goro extra uria magirire gukorwo mari meita maingi kwirikanaga mbeca tukoragwo tugitinio cia maguta ikoragwo igithondeka barabara magoti maya nyurona ta kuna barabara ni thondeke barabara ti thondeke ni no njugire ti thondeke tondu amu ona iria ikuo barabara ina marima manene muno undu ngari ona ndingithie thibindi ya 20 na ni warora ni tauni-ini koguo ngakirigwo yani barabara ici irathondekwo ni iriku ungiuga ati barabara ni no njugire uboro wa mbeca icio cia barabara kana igoti riu matutinagia ria maguta magatwara mwena wa barabara ni no njugire maricokie riture gukorwo rigitinio ni tondu gutire barabara irathondekwo thutha wa maguta maya gukorwo makiveica ni mucenjetie mithire gwakoragwo ringi gutina customer kana muikaraga uguo ai gutire customer ona tariu ona ungiruthiriria ba stage ngari iroka igatinda ba stage ni tondu athii ni mambire kugea na uhoro ati ngari ni ciongereirwo athii koguo riu matiukaga mona muthii athii maingi ni uracemania na athii barabara mathiite maguru ni tondu niki tondu ndari mbeca ni mundu okiraga tene akambiria thabari yake guthie tene ni tondu ndari mbeca muthii unde mbeca muthukumire banate murathukuma biu kana kubanate uraigwa mundu arainuka na ciringi 30 rimwe ukainuka utari kindu koguo nie ndirona biathara ino uguo yani ni remete okitanjira atiriri kuringana na musuko wa maguta nyirona thirikari ria ingi igoka tekabota gukorwo ikinduna undu uyu ukionagero ni bana tetoririo kindu kia mbere ni gateithiriria muno indi iria gakorwo tondu gutiri kindu kiega ta thirikari irathikiriria muingi uria urauga na uria urenda gwikirwo tondu gutiri ndi ungiikara utekuthikiriria andu aria uratongoria thirikari iria igoka ni gakorwo no ritu kana gakorwo kubanate thirikari iria igoka no igakorwo ritu tondu tokinya igagikora mathire na yagikora mathire macio uguo none kambiriria kuriga no ni maroragio tariu maguta guku bururi-ini maguta makinya guku na wanse na wa ciringi anga 117 icio koro magoti mamwe no meheriri ona koro ni maguta makinya kuma gita ciringi 170 kana ciringi 180 andu no makorwo riu makiruta wira ni tondu ona muthine kuigwa atiriri ono kana kuribio marehi mathi ne kubota gutura thero ni tondu tari muriu aria mathia kiroko na ngari marokira tene nigetha mathie maguru karigwa atiriri mundu uyu mucara-ini wake te muongerere mbeca na ni okongererwo gugu kwa matatu mundu cie kuruta mbeca ku ruti icenjetie atira murathire kana mugithiro mbona wira aca gutire wira ni muthuku pio kihoto ta kihoto ni kiu murathukumaga ai ndiraigua yani ngari iria irathie Nairobi riu thaa ici ni kurathiaga mbere ngari kuma 20 no thaa ici ngari iria irathie Nairobi ni kuma ngari 7 6 gugatuka ni thirikari mukumira atia ithi no twire thirikari koroma no yende gututeithia wega iguithie maguta na te maguta ati iguithio maguta ma ndithuru iguithie kinya maguta ma beturu ni tondu riria andu aya ma ndithuru marari magomete ngari ciao irari igomete matwiriri ithuĩ andu aya angi ma beturu tuma support tumanyite mbaru ngari citu itikathi koguo turare tuigite ngari koguo no tumatheithirie ati twire thirikari atiriri ikiguithiria andu ma ndithuru ona andu ma beturu maguithirie ni tondu andu ma thikithiki marabuthira beturu andu a ma ngari nini marabuthira beturu koguo no tumorie koro maguta ona no makinya 150 ri ithuĩ no tuteithike ungimira thirikari nie no ndimirire guithie maguta pio ithengie kiria uguthiitie uguo ya gukorwo ni irarikia maguta ona kaba maguta makorwo yani ni free kuingira kwa mahinda maya mbara ino iratuika yani ni irarwo riu before mbara yathira ri ona muingi ni ugakorwo wikinyirite na ni ugakorwo yani wina irio nginya migunda yako cia kuria tanjira thiri muko munyu urakorirwo githira na kuratuika uraririo githike tariki kana thutha wa thuko mugwanja ni murona ta kumurateteiro hau uguo ha mugomo na wathira ri andu acio meite-ini matina tutera muingi tondu endapo muingi thaa ici niguo uracaya na niguo uraga guthie mathina kutera
ai matira tutetera marathire maretetera remo tari wana ndirigagua ni mbeca maratheiro nigu matwire tugomoke tucoke barabara no turiria riu no ithuĩ rĩu no tũboire mwathani nĩ tondũ no tũteteirwo nĩ mwathani tondũ mũndũ agĩthiĩ ahũrwo ngundi ya ndai akariganĩrwo nĩ andũ aya angĩ. Asante Mungu aithira no akaigua cio nĩ ikari ya kaunti ya Kirinyaga na arĩa makoragwo makĩruta wĩra ũrĩa ngũcokere mwana kũnjiga studio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi na ngatho kũrĩ Sam Njũgũna ngatho ingĩ kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Wachira nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya. Nĩ ndikuongerera ũndũ amu mathaa matiranjĩtĩkĩria. Njokie ngatho kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maitũ tuoka tabarĩra-inĩ ya mohoro kĩmrutio nginyagia rĩu tabarĩra ya ũtaũku na rĩu nĩ twatiriha. Ngai atũkinyanĩrie tũcemanie thaa 4 cia ũtukũ ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto.